Mwendani wa Baruthi wa Thayo TV, karibu sana muthenya uyu wa Thursday, aramithi njega muno makiria twacemania haha o ringi. O tole twikaga every single Thursday tucemanagia haha na Reverend Cephas muthenya twacererwo hanini ni undu wa maundu ungikorwo hihi wea nyuma kuria kundu witagwo kibira ni undu wa kairitu karia turateithia getagwo Naomi Njeri. So but I'm back riu tuingire thiini wa tabarira itu ya mwanya muno. No muthi ni special tondu ngirora nginya thumbnail itu ni roiga turi ingi na to uguo tu ngirora title iria i hau ningi ni title ngwiciria irahutia I think almost everyone tondu gukiritwo undu tukoretwo tugithie na mbere bururi-ini o tuhutanetie na uguo na current affairs ngirora ni ukuona topic iyo hetwo undu turathie uguo tukahutania na andu makeyuria ciuria nyingi. In fact topic ino ngwiciria na wiki ino ikoretwo ke discuss muno andu makiyuria wega ni atia kuri maga support ange makauga ihiti wega no riu ri umane atia maandiko nimo mangitwithania o toria wakiri ahuthagira gatiba kuhota guthathaura uhoro ugiete andu. So ndikiri na Reverend Cephas miarahoko ya umuthi and of course dina Mrs. Cephas, so all the meguku riu ngeigwo the meguku na no akimenya Mrs. Cephas ni mutarani professionally riu agicoka bakitu ona utwiko na Reverend nyona thathomeire ni haria tatwiraga tondu ungimuthikiriria we riu no ake imagine the whole team kiria twina kio muthi. So karibu sana utwike mwiroreri mwihokeku no tekwehera tondu maundu maria me haha ona we atahikite muone yakoraga ho na moka matareire by the way ni ukuona kwanyu mukenete no muthenya ungi ukaigwa ndu no wa happen ukero riu ri kuringana na ndirona ri katurugamia ndu uyu. In fact kuri andu mekaga ka example ite kwenda kuheana karonekire just few weeks ago na nimeshie meige kwa naoneka uguo kwa muthuri ukakwira I think keto ni ne ndu uyu eta hari kaundu kahuthu ona nikiagwo ni kuninwo uguo na nginya matharau na anyway macio mothe ri so karibu sana Reverend. Yes, karibu sana. Thank you. Yes ndi ndikire mwaga Baruthi au mothe ndikire murehe mothe ndarehwo yes toka turi othe nego no ngiona tuketo turi othe ni turenda guthukangia mondo mothe saitani akoretwo agibanga na tugerie kurora uria Biblia yugite na dimension ciothe na ndaikena ntandu wa Thursday no njega ngai atunengera nigetha tukimuthikiririe na turerie ngoro igiri kana ithatu andu mateithike. Yes, wow na ndaruthiria mukirori ungi twina Mrs. Reverend. Karibu sana. Thank you so much Baruthi. Umuthi ni ndakiumagaria mutungatiri tondu ni njui maundu maria araria no tukimagwete nego na ni njui ni tugugikorwo tugitwarana wega tondu ngwiciria Ngai ari na kihiko meciini nikio agifomire giki mbere tondu turakiona kuria mugunda-ini wa Eden Ngai agikiiga Adam na agacoka kumumbira muteithia na kugo no nginya tumenye the masterpiece we ari na idea riku concerning kihiko na tukiri haha na nitugugithie na mbere wega. Karibuni sana. All right, thank you so much. So kiumia kihituku twarikie ni tuigire hena topic ngwiciria ta inya kana ithano hiyo muno makiri turabatara kurora. Number 1 ni courtship, number 2 andu mahikanagia niki, number 3 mundu ahikite kana ahikukite no ahike ringi, number 4 ewe gire vile tadirikania no fati kuhikia no fati kuhikia ungemenya ati koje niwe very good ungemenya ati niwe ndurehengisa so riu kuhana na ri topic icio ri turenda kwambĩrĩria na topic iria kwina tũgũrũ tũingĩ tukihutania nayo bururi-ini ngwiciria this is in the limelight ya Alfred governor wa Machakos. It was so simple nitwatigana na nitwaiguithania I mean how na baadhi de magetana na magathi riu governor no wahikanie ringi ndakuhe example huthu ndakuhe example huthu tutirakiuga ati tondu onoko ne haraiguithaniirio ri mundu ni arafira gatari we watigwo onokorwo tiwe ni andu ingi muno mera feelings injoru haha turi mundu arafira atigwo maiguithaniria niki no heo ithenya. But anyway, so muthenya wa muthiri aturore muno hapatio ya riri mundu angihikuka ri no ahike ringi njui kwa itumi nyingi cia kire gituma mundu ahikuke na nicio ndirenda wambiririe ho nigetha twambe tukave part of introduction coke tutoke kwe mam riu Baruthi kama kawaida riri kitobe tututhirie maandiko yes kiambe tuthomere thini wa maandiko 10
Mariko 10 tondu tugucuthira bũrũri atiriri Old Testament ri gwetĩkĩrĩtie atia na New Testament ri gwetĩkĩrĩtie atia then tugucuthira atiriri nĩ maũndũ marĩkũ Bible ĩtĩkĩrĩtie atia no mũtigane na nĩ atia mũngĩtigana no hikanie rĩngĩ watigana biblically speaking tutanoka rĩu gũcũthĩria maũndũ mangĩ no nĩ issue very sensitive yanahunjũrio mũno yanahunjũrio nĩ andũ nĩgetha megune tarĩu ũngĩmenya wĩ part ya kaũndũ kau nona mũndũ ũkoga part-inĩ kau rĩ ndangĩkahunjia ũrĩa kwagĩrĩire so rĩu nona no arĩa maraheo ndeto ĩno rĩ megũgakua kũringana na ũrĩa wakaria so nĩguo tũrenda tũklarify andũ kũringana na maandĩko ũge tũrore Mariko 10 ndũ haha athire kahora aya kwaje muhake toji muno hide tufarodhi nigetha tũgũrĩe foundation njega Mariko 10 mwari wa 5 mwari ya kuma ajida tu nigetha nake agĩcokia ũhoro akĩmoria atĩrĩrĩ Musa amwathire mwĩkage atĩa akĩũria roria nao makĩmwĩra atĩrĩrĩ Musa nĩ etĩkagĩria mũndũ andĩkĩre mũtumia wake marũa ma gũtigana no ĩrakĩhũrwo Farodhi aje muharu wa keri nigetha riri twanjĩrĩrie wega haya na afarisai amwe urahurira na Jehova nĩrarenga hũrĩte ndĩmenya gũkũreithio tu na Bible nyingĩ mũno areci nĩ kũrengeka yarengeka kahũra rĩngĩ ide aya tuko live tutakupigia tondũ rĩu rĩ ahota wĩciria nĩ kũrengeka ĩrarengeka na afarisai amwe magĩũka kũrĩ we makĩenda kũmũgeria makĩmũria atĩrĩrĩ watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie mũndũ atigane na mũtumia wake na Farodhi ũmenye kĩu no kĩo kĩrĩ kĩrĩa gĩkuo mũthĩ no nde mũtumia kwa pastor dateri no hikanie kĩũria kĩu ti hĩndĩ kĩanjia gũka kũu nginya hĩndĩ ya Jesu kĩarĩ kuo na nĩguo marĩkũ maruga atĩa rĩu nĩ Jesu ũrorio nĩ Jesu ũrorio aragerio nĩ afarisai atĩ rĩu we rĩ Jesu ruga atia mũndũ angĩta mũtumia rĩ no hikanie rĩngĩ na maũndũ makĩrĩ kuo Farodhi onawe rĩ ona ni haha text iria nyamũkĩte nĩ nyingĩ mũno so na nĩkĩo tũreuria kĩũria gĩkĩ mũndũ no ahikanie rĩngĩ atĩrĩrĩ kaĩ andũ aya othe maranja ndĩmethere andũ rĩ githĩ ti matiarĩ ihiko-inĩ ingĩ baithĩ ona ingĩ ona tiga ũguo ona matiroria kĩũria marenda mũndũ period rĩrĩa ihũrĩirie nĩ wagwo nĩ kũgĩa na arenda ũngĩ ona matigomenya kana nĩ wega kana nĩ ũru ĩno nĩyo ĩrarĩ part iria important mũno kamũiria mũigĩte nĩ marenda andũ mambe mamenye kana nĩ wega ũtanamwĩtia tondũ no ũmwĩtie na ti wega haya Jesu agĩcokia rĩu nĩ ũrio kĩũria agũcokia atĩa haya nake agĩcokia ũhoro akĩmoria atĩrĩrĩ Musa amwathire mwĩkage atĩa nao makĩmwĩra atĩrĩrĩ Musa nĩ etĩkagĩria mũndũ andĩkĩre mũtumia wake marũa ma gũtigana nake amute rogama makinya Farodhi kĩtũthi kahora tũthiĩ na hinya twĩkĩte tondũ nĩ sensitive mũno koguo nĩ moria kĩũria moria atĩrĩrĩ no mũndũ rĩ no ate mũtumia wake nake Jesu rĩ amenya nĩ kũgeria marangeria amacokia maandĩko-inĩ rĩu rĩ Jesu amacokia maandĩko-inĩ Musa amwathĩte atĩa arenda mecokerie na nĩ wega anja othe Farodhi mũndũ agĩka atĩrĩ akamenya maandĩko maugĩte atĩa tondũ amba kũmacokia maandĩko-inĩ amera atĩrĩrĩ Musa ugĩte atĩa nao rĩ nĩ moĩ maandĩko mauga Musa nĩ ugĩte atĩrĩrĩ no andĩkĩre mũtumia waku marũa ma ndigano na mũtiga na nĩ Farodhi tanathiĩ na mbere handũ hau rĩ marũa macio maandĩkagwo nĩ marĩkũ kana bauthi na mbere nĩ marĩkũ macio maandĩkagwo gũcokeria Maathani 24 aya mũhari we mwe tambe tũrĩ foundation wega nĩgetha tũke tuone 24 kuma mũhari we mwe hau nĩho handĩkĩtwo marũa marĩa ũbatiĩ kwandĩkĩra mũndũ angĩhikia mũtumia na age gũkenio nĩwe na igua nĩ hoinje marĩ no kaĩ nĩ ambĩte gũkenio nĩwe atanamũhikia kamũhikĩtie nĩkĩ thira wĩra goro haya ati mũndũ angĩhikia mũtumia nawe gũkenio nĩwe nĩ ũndũ wa kũmuona na ũndũ ũtagĩrĩire koguo ũhikie mũtumia we gũkenio nĩwe tondũ wamwona na ũndũ ũtagĩrĩire nake mũndũ ũcio amwandĩkĩre marũa ma ndigano mũndũ ũcio mwandĩkĩre marũa ma ndigano amũnengere na mũingate oime gwake mũciĩ amũnengere na mũingate koguo Musa rĩ nĩ etĩkĩrĩtie na nĩ marakuo twega makuoti hau atĩ nĩ etĩkĩrĩtie no age gũkenio nĩ mũndũ ũmwandĩke marũa ma ndigano
no ruri he handu matiga ni hahura thoma haya na thutha wa kuma gwake mucii mutumia ucio atuike mutumia wa mundu ungi koguo mundu ucio amwandikira marua ri ni angehikire he mundu ungi ucio ni Musa wandikira marua mundu ucio ndikumwenda nduge ni mawe faha ati nduge ndikumwenda kuringana hindi ya Musa athie ri to ndamwandikira marua ri ni toria ungihika kihiko uthii gwa thirikari mu divorce officially na mundu ucio mundu ucio ruke thirikari ri ndongimugiria kuhika githirikari to thirikari uri ni muthigiretie ki kuhika ru uguo niguo marerwa haha ena certificate ya divorce ri mwatigana ri athie hike kundu kungi then babu gwathia ati nake muthuri we ucio wa keri age kumwenda na mwandikire marua mandigano o mangi amunengere na muingate uime gwake mucii kana muthuri ucio wa keri akue thina mbere muthuri wake uria wari wa mbere uria wa muingatire ndetikiritio kumuhikia ringi thutha wa gukorwo arikitie guthukio no anyitero marugaro marauga ni wega hatu nyitere wega muno watho ugite atiriri Jesu muri atiriri mamuria kiuria ka mundu no ate mutumia wake Jesu macokia muri atiriri Musa athanite atia koguo haria Musa athanite ri ni hau twathoma Musa ri ni gwetikiritio ungiathirio kore mutumia ndaragukenia na wona ni mutigwikarania nake umwandikire marwa make mandigano nawe wa mwandikire marwa mandigano mwatigana baruthi athie ono ni mundu ungi mundu ucio na angekua ndungi mucokia koguo kiria marenda kuonania haha ri Ngai ndaronania Ngai ndaina icio ta kumuonia ati mabati kwandikana marwa abati kumwira atiri mukiandikana na marwa wecirie tandu wa mwandikira acoke yo ni mundu ungi ndungi mucokia wa mute permanently na niwe kuri mandika ni manguri macoka magathie magathira indi ona to ugo eciria ukamutuira kimahitia na ringende kuhititio kamwandikira kumenda kuratiri marwa macio wandika ona konera mwandikira aiko andika na mahitia ucoke athio mwiriririe nduge mucokia uguo niguo geuge koguo nona Musa ni etikiritie haha ki mana mahuti wega muno tuona baruthi Musa ni etikiritie no mwandikira marwa ikaticokio haria kana ki andu angi matigana amba igutwiri ucio no ko ni ahikire ni amutwiragio ria arandika magitwiranagia ona baruthi magicokanĩtie uguo ni ta andu mamenyaga ndurabatara no aratwiria uguo Ngai ni amenyaga no rigwa wendi wa gucokia ona thigo uguo na me muthikitie na mugondo muthi ona re matiganite na andu na manatigana ri ugikaraga kona ni renda kumucerera ona ra mwita kaut ona katutoronire ngia na ihenya haha ona ta ina ikara no wenda kumuria ona no wenda guthi kora status yake andikite ki ona ekirite obisaina arekira mwiritu ungi ani muratiganire ati ni araiguithia uru ni ona ti araiguithia uru tando maundu maya mekuo baruthi na kirikano kiria kuru ni kiaritie no ntore tucuthirie tuke haria turi katucokio haria mari ko 10 turacokio kiuria kiria haya mariko 10 yes tu muharu wa kana ri tuma muharu wa kana uriga atiriri nao makimwira atiriri Musa ni etikagiria mundu andikire mutumia wake marwa ma gutigana nake amute Jesu akimacokeria atiriri Musa mwandikire watho ucio tondu uria mwometie ngoro cianyu no kuma o kiambiriria Ngai ombire mundu murume na mundu wanja giki nikio gitumaga mundu murume atige ithe na nyina anyitane na mutumia wake gikari gore nacokia amete ndirarega Musa ndandikite uguo no riri kire gatumire Jesu ena gitumi kire gatuma Musa augete mwandikanagira marwa magutigana thina ni ngoro ando hadirikania maria ma Paulo ko gitumi gia kuhikania so ko ni kana ugo rauga akwatire ugutigwo gore kabiriria koguo in the beginning na tugire tiriri gutiri kindu kiega baruthi ta kurora manyo ya kindu uria Ngai endaga gikare tando Ngai ndacenjagia meciria make koguo uria Ngai endaga kihiko gikare gitire gecenjia ithio no tucenjie andu no macenjie mwanero andu no ucenjie no uria Ngai endaga guticenjetie koguo Jesu macio kuyako kiambiriria koguo macokia Genesis 2 wihio tokite tando wihio tokite ri Ngai ombire ki muthuri na mutumia baruthi tatacokera ringi vasi ya gataratu 6 rigatiri no kuma ukiambiriria Ngai ombire mundu murume na mundu wanja ati mundu murume na mundu wanja koguo ndombire mundu murume na mundu murume ndombire mundu wanja na mundu wanja ndombire mundu murume na andu wajeri kana andu wajeri na arumeri
So koguo na nĩ twenda kwĩyũmĩrĩria barothi na rĩrĩ na haha ũguo atĩ Musa nĩ ahikirie atĩ Daudi nĩ ahikirie Solomon nĩ ahikirie no Jesu ndanamacokia hau amacokia kĩambĩrĩria tũtobatiĩ kũbĩcwo nĩ kĩambĩrĩria kĩrĩ mũthuri na mũtumia na Ngai ndenda hĩndĩ ĩyo gũtirĩ na ũhoro wa divorce endaga o meke atĩa barothi thikĩrĩria gũtirĩ na wĩhia kĩhiko kĩa mbere na hande mwe mere twega maikare kure na thayo maikare na gikano hatiga no mutumia wehengecire ri ona ni mutumia kana muthuri wehithire muthuri ni warehire thina ni muthuri eka tuge atiriri ha tutikamba kubure mwathuri tore muthuri ne gukorwo akorirwo ona korwo ni manager ri no wari manager no agwo ni kumenya nyoka ni ukire na mutumia athire kuri katuge na magerio no barothi ri ta ne hatoroka haha ri imagine mande kumugete atiriri Adamu mari na mutumia wake hau tu hamwe nyokerari na mutumia muthuri ha no witikire mutumia waku rero nyoka we hau ndukumenya keo toroguo then ri mutumia ri itunda muthuri ari oha then mutumia soka tu na tire mwe agetio mande kumugite kadha ningio kina matano ayo kina matano kenegera muthuri ni angiaregire tigo uguo na angiakorire mumako akĩotagĩkĩra hero nĩ kĩndũ ũguo ona tigo ori nĩ marĩkũ ona na ngeni atigo ũguo ona ndĩci arĩ mũcumba aririkana hero tũtarĩ tũrĩe ĩni tondũ ona gĩtuo ndarona nĩ kũrĩ ratuo na me hau nake ona eciragia atĩa niki kiweroragĩra mutumia ngĩkarĩ itunda na acoke atua mũnengere so koguo na nikio Genesis chapter na mathiri etagwo nĩ fall of a man ti mutumia nĩ man tondũ no wafĩrire kũrũgama kĩ nake mutumia ena thĩna tondũ maradibĩtira nyoka nĩkĩ muthuri hau orio kĩũrio nĩ nyoka rĩ no mũheire mamũraka magũcokeria nyoka ndere muthuri na nĩwe kĩongo ndiri na nyoka ĩno koguo mutumia nĩ akenetĩkĩririe nyoka adibĩtire nyoka ingĩ tũbatiĩ kũdibĩtire cibaruthi akoe mutumia rekereria nyoka ĩyo muthuri ndũngĩtuĩka handũ nĩ ũretĩkĩria wainaina kwandĩkagĩra text ona ĩ mutumia ũretĩkĩria nyoka ĩyo nĩkĩ uguo ri kurigana na horo cio ri ni kuga muthuri kwa guthoka kahingura mutumia ndio muthuri ni gwake heci uringi mutumia tabati gucokia abati cokia ni muthuri tando muthuri niwe mutwe kundu kuu na bũrũri handũ tũkukinya na nĩ atari hĩndĩ ngĩthĩa na life show ndirekaga ndauga atĩrĩrĩ mandĩko mugĩte mũtwe wa mutumia no nĩ muthuri haya mũtwe wa muthuri no nĩ Kristo mũtwe wa Kristo no nĩ Ngai haya koguo bũrũri nĩ kuonania atĩrĩrĩ mutumia ahika auma kwao no wega muno mbere ararĩ under the authority ya aciari ake no ru ahika auma kũu ndarĩ under authority ya aciari ake athia under authority yao ya muthuri koguo ciũria ciothe rĩroragia tatanĩrĩra hau ona hau ũguo point yo tamĩkĩra ribae tũratubia igĩrĩ je matingĩenda kũigua hau nikuo ri mutumia oka ada authority yao ya muthuri koguo ciũria ciothe abatie go submit kwa muthuri wake na ciũria ciothe abatie kũria o muthuri wake ndabatie kũria kwao tondũ rĩu nĩ uma kwao na umaga physically psychologically emotionally na spiritually oka kwĩ muthuri ndabatie gwĩka atĩa nake muthuri rĩ nĩ uma kwao oka kwĩ mutumia koguo ciũria ciothe ndarĩkaga ũndũ akũria mamu wao kana baba wao aca mũtwe wake nĩ Kristo koguo muthuri wothe abatie gũkorwo connected nao na Kristo abatie kuigua kuma kwĩ Kristo na nĩkĩo mandĩko mugĩte atĩrĩrĩ mutumia rĩ ahumbĩre mũtwe wake no muthuri ndakahumbĩre mũtwe wake ndigano ita barothi mutumia rĩ ahumbĩre mũtwe wake no muthuri rĩ ndakahumbĩre mũtwe wake mũtwe wa muthuri no nĩ Kristo koguo rĩ muthuri ndabatie kũhumbĩra o koguo no ũbatie kũrehe Kristo nyũmba nĩ muthuri nake mutumia ke ati ahumbere muthuri ucio koguo mutumia mongenegenania ndabatie kwandĩka Facebook arakĩhumburia mũtwe wake nĩ ahumburia mũtwe wake agabatie kũhumbĩra mũtwe wake angĩthiĩre njirani nduka-inĩ nĩ ahumburia mũtwe nĩ ahumburia mũtwe ahũre thimũ mũciĩ ahumburia mũtwe no nake muthuri no ũbatie kũhunjia kũ no pastor wa nyũmba no priest wa nyũmba no munabii wa nyũmba okay mũtwe wa mutumia no nĩ muthuri koguo maitho meku me mũtwe-inĩ koguo no ũbatie kuonera nyũmba muthuri haya no mũgambo wa mũciĩ muthuri haya no wĩna matũ ma mũciĩ no wĩna meciria ma mũciĩ muthuri yathuri ũmũthĩ rĩ maragĩcirĩria atumia ũguo no agwo nĩ kũhũnia family kiugo no muthuri akĩrĩ muthuri ona no ũbatie kũmenya ngoma ĩkĩingĩra maniũro wa mũciĩ akĩrĩ muthuri gũkũ he kĩndũ kĩraga nĩwe na rĩu haha nĩho thĩna mũingĩ ũkoragĩrwo bũrũri nĩkĩo Jesũ acokia kũ kĩambĩrĩrio ũrĩa kĩarĩ na rĩu thĩna wokire kĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩhia ũingĩrire
wihia waingĩra mũndũ akĩũra othe makĩũra mũtumia akĩũra harĩ araikaraga na mũthuri akĩũra na nĩkĩo Ngai ũkire akĩũrĩte rĩrĩ Adamu wĩkũ tondũ already nĩ ũrire na ndorire wike mũrire na mũtumia na nginya ũmũthĩ no tũrametha tondũ atumia nĩ mũrire harĩa he hao na athuri mũrire harĩa he hao andũ ndorire wike mũrire marĩa mathire rungu rwa mũtĩ ũmũthĩ barothi ihiko nyingĩ ci rungu rwa mũtĩ mũndũ ũrakora ena excuse atĩ nĩkĩ kĩndũ kĩna agĩthire rungu rwa mũtĩ ĩni nĩ rungu rwa mũtĩ ona thuru matakĩrogwa nginya irio cia mũciĩ mũtumia nĩ wogoraga na ena mbeca makĩũrire mabatire harĩa he hao na nĩkĩo ngĩũrire Adamu wĩha morĩte marĩrĩ tondũ he harĩa macamanagia Ngai ũkire akora kĩhiko gĩkĩ twacamanagia mĩcemanio itũ yothe twĩkagĩra haha ya hwaĩ-inĩ evening service itũ twamekagĩra haha tu brother mathire kũ nginya andũ makĩhikania mahoya hamwe marĩagĩra thani ĩmwe gũtioka kũmenyeka na ũrĩa gũthiĩ nĩ mathire mũndũ akĩherera thani ĩyo ndamenyaga tondũ ũkĩmoria no matiũĩ matigĩ gwake agatumia meherere na thani ĩyo nĩ gĩteo magĩtigwo na kando na Frothi thĩna wambĩrĩirie hau rĩu wĩhia waingĩra kĩhiko gĩanjire gũthũkĩra hau kuma mathira hau nginya ũmũthĩ matũrĩte mathiĩte macoka na nĩkĩo ihiko twagĩrĩirwo gũcokanĩrĩria rĩu nĩgetha harĩa Adamu arĩ tũmũcokie na harĩa Hawa arĩ tũcoke harĩa he hake na nĩkĩo thaa ici tũroka kwarĩria ũhoro wa divorce story Adamu wĩho ona we Hawa wĩha mũcoke harĩa hekĩte atĩa ũrikane Ngai arĩ harĩa ho Ngai ndacenjetie o harĩa matonganaga nĩ hwathire koguo arĩa morĩte nĩ aya me ihiko-inĩ arĩa morĩte nĩ ti kĩhiko kĩna thĩna nĩ ahikania. The institution of marriage is holy and perfect. No ruwa aya mokete kũhikania nĩo thĩna. So no thĩna tũrona rĩ tarĩ kĩhiko atĩ kĩhiko rĩ kĩna thĩna kĩhiko gĩti handũ kĩna thĩna nĩ ahikania mena thĩna na thĩna nĩ hĩrĩ matirĩ harĩa ho ũrakora mũtumia rĩ no pũrĩaga rũrĩ ya mũthuri nake mũthuri rĩ atuĩkire mũtumia nyũmba atĩ ona kanitha-inĩ athuri nĩ anini mũno tugiane rĩu Frothi thikĩrĩria wĩhia woka rĩ wathũkirie ngoro no nyitũ wega mũno ngoro ĩgĩthũka na kuma ngoro ĩgĩthũka rĩ immediately from there nĩkĩo rĩu kwanjirie ũhoro wa kũgĩa na divorce andũ gũtigana andũ gũkorwo na atumia aingĩ in fact immediately after that twaugire mũndũ wa mbere kũhikia atumia erĩ no nĩ Lameko arĩ thĩinĩ wa genealogy yake ya Kaini so koguo ndĩkwagire thĩna warĩ ho wa ihiko nĩ thĩna wake wa ngoro koguo Jesũ atariuga atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩatũmire ũkorwo na ndigano nĩ ũmũ wa ngoro koguo nĩkĩ gĩtũmaga andũ matigane Barothi thĩna nĩ ngoro tondũ mũndũ ũyũ rĩ nĩ aturithirio nĩ mũndũ rĩngĩ nĩ anyitire mũndũ na mahĩtia rĩngĩ mũndũ nĩ amwarithie ũru rĩngĩ amũnyitire na mũtumia wene rĩngĩ amũnyitire na mũthuri wene so koguo ngoro ĩna kĩ na ngoro ĩrĩa tandũ ndĩrĩ yahonio nĩkĩo andũ matiganaga koguo Jesũ ugire atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩtũmĩte gũkorwo na ndigano nĩ ũmũ wa ngoro koguo rĩ Jesũ okire nĩkĩ Jesũ okire Barothi nĩgetha athondeke ngoro cia andũ Jesũ okire nĩgetha athondeke ngoro cia andũ na ngoro ciagĩra rĩ kĩhiko nĩ gĩkũrũgama tondũ thĩna wa ndigano uga nĩ ũmũ wa ngoro koguo ngoro ya mũndũ ĩtathondeketwo ona ũngĩmũnyitithania haha ona mũtware kanitha mahoere ona ũmaitĩrĩrie maguta no magatigana thĩna kĩrĩ ngoro no mũthĩ kĩrĩa gĩtũmĩte ũkorwo na ihiko nyingĩ Barothi nĩ ngoro thĩna tondũ mũndũ aheirwo information ya mũndũ fulani information iyo kĩingĩra thĩinĩ wake na ndarĩ amĩbutia ndarĩ na mũndũ wa kũmũthondeka ngoro na nĩkĩo gũbataraga andũ ta counselor andũ mekũhota gũthondeka ngoro iria na ngoro ĩrĩa yathondekwo ĩke atĩa koguo twĩ hau nginya Barothi nĩ atarire thĩna nĩ ngoro na thĩna wa ngoro umĩra kũ harĩa he Adamu ngoro ya thũ koguo kuma hau rĩ no ũkore mũndũ ta David akĩhikia atumia aingĩ no ũkore Ibrahim akĩhikia andũ aingĩ na ti kuga ũguo nĩguo Ngai endete tondũ thĩna wĩkũ wĩ ngoro so ngoro ĩrĩa ĩtangĩthondekwo kĩhiko no gĩkũgĩa thĩna ngoro ĩrĩa ĩtangĩthondekwo icio nĩ kũgĩa thĩna then Jesũ acoka auga atĩa auga amatariuga kĩambĩrĩria Ngai ndendete ũguo no atarĩria atĩrĩrĩ he ũndũ ũmwe atarĩria nĩkĩ kĩngĩtũma andũ matigane Frothi rĩu tũthomere hau rĩ tũrĩ o harĩa ndiramenya thauti kana yo okay producer nĩ kũrora ndĩrona ngĩrodi kana thauti yakwa o iko sawa ndĩrona thauti ĩ sawa thauti yakwa ĩ sawa nĩ kũrĩo nĩ producer no nĩ ũgũgĩceka ndĩrona andũ makiuga volume so tũthiĩ o harĩa tuma tũrĩ o Mariko ĩ 10 tũthiĩ Mariko 10 haya ngoja nĩgetha andũ manyite hau
okay now eri magatuika mwiri umwe ni undu ucio acio ti andu eri ringi ni undu ucio acio ti andu eri ringi no ni mundu umwe ko no goro mariko maruga na friend turi he maundu rautani turi ka haha tandu tukenda topic ino nene gucothiria mawatho ma kihiko tutikinyete hau haya hina mbere riu haya ni undu ucio aria Ngai anyitithanetie mundu ndakana matigithania ati aria Ngai ekite atia matiganeke atia aria Ngai anyitithanetie mundu ndakana matigithania koguo nginya pastor ndakamatigithukanie ona bishop ndakamatigithukanie na matonya nyumba thiini arutwo makiuria Jesu uhoro ucio ringi nake macokeria atiriri mundu wothe angitigana na mutumia wake acoke ahikie mutumia ungi mundu ucio ni atharitie Dikana nyu murathora ni mwanyita handu hau mariko gwetete mundu wothe angihikania thina coka matigane matiko mugo wega muno matararia ati ni guthoria ratharia no hanende turikire wega muno ni tondu Bible ne heanite ati no utige na mundu waku na hanende tucotheririe ni ati mariko mugete no utige na mundu waku thina watigana na keri hau neho kiuria no to bakore foundation kirikaniro gikoru getikeretie atia na niki giatumite getikirio undu ucio then giatikirio undu ucio ri then kirikaniro keru Jesu aracokia anje atia na ni hau turaroa anje thini wa kirikaniro keru ri Jesu aruga atia niho twerwo then tutarari no mandiko na ndeme after gutarari no mandiko guo niguo riu hau parothi tu maharia ithe ndogethoma mariko 10 yes katuthi mariko 19 mathayo 19 mathayo 19 hau neho horo riu nigetha at least haha riu nigetha tuingirie aya maundu maria mathayo 19 19 mathayo 19 verse 8 haya verse 8 riga atiriri nake Jesu akimacokeria atiriri Musa amwitikiririe mutiganage na atumia anyu tondu wa umwe wa ngoro cianyu hau niho twathoma no gutiari uguo kuma kiambiriria gutiari uguo ngumwira ndina muharu mundu othe athikiria muhari wa kenda hau neho muhari wa kenda neho haritu muno neho hega muno hau neho ndia tuthome thoma hau mwari wa kenda kuiga atiriri ngumwira atiriri mundu wothe angitigana na mutumia wake mundu wothe angitigana na mutumia wake faruthi ketuthi kahora hau thoma kahora kenega jigue kamwira producer arorete mwari wa ngumwira atiriri mundu wothe angitigana na mutumia wake tiga amuteire ni undu wa utharia tikanigwa tiga koguo faruthi ndiro atiriri mundu wothe angitigana na mutumia otiga utharia otiga amuteire ni undu wa utharia nake ahikia mutumia ungiri mundu ucio ni atharitie ndira faruthi thoma ringi vasio ringi nigetha ndu mata ukonde uri rauga ngumwira atiri mundu wothe angitigana na mutumia wake tiga amuteire ni undu wa utharia nake ahikie mutumia ungiri mundu ucio ni atharitie koguo ri Jesu acokiwa atiriri mundu wothe ungitigana na mutumia wake otiga ko mutigana tandu utharia aikie mutumia ungi ni gutharia ratheria ienge ko tigana nake tandu utharia ni ukorwo githaria Tomari que pasó. Haya, ngumwira atiri mundu wothe angitigana na mutumia wake tiga amuteire ni undu wa utharia nake ahikie mutumia ungiri mundu ucio ni atharitie koguo ni turotere kire kiratuma onekane ni utharia niki ikire tuma we mwenyewe onekana ni aratharia ni tandu ni watigana na mutumia waku na ndu utigana nake tandu utharia uhikie mutumia ungi maundu komuga ni gutharia uratha faruthi vice versa is also true ungitigana nake to ni gutharia no hikie mutumia ungi ni gutharia uratharia kurigana vasio koguo toro hindi uratharia sokera ni akienda ndo manyito wega dikana ito mari udagite tukaniru anatoni wiki ewe ndoigathiriri but I also get confused about this issue ngumwira atiri yes mundu wothe angitigana na mutumia wake tiga muteire ni undu wotharia aboroga me hau mundu wothe angitigana na mutumia wake otiga amuteire tandu utharia faruthi utharia kigo kinene kiritu muno
kio kire other ni poenia the Greek word is poenia kirugamirire idolatry kirugamirire bestiality kirugamirire incest actually na ndirona nginya handira ora kirugamirire lesbianism kirugamirire maundu macio mothe utharia wothe koguo ongekondio komaga na ng'ombe kirugamiriro haria aikonde lesbianism urugamirire handu haria koguo mandiko mundu wanyu kirugamiriro hau ogite mutumia waku otiga ni undu gutharia ohikie mundu ungi ni gutharia uratharia kuonaria baruthi thiini wa vasio ni ratonia kana mundu no ate mundu na ahikie na gitumi gike ni kia mbere ni kiriko inginyita mundu baruthi haha ikiririo wega muno tuge mundu ni akorwo amunyita githaria na ni mwaririria na tunyite wega muno unginyita mundu ni atharitie ri ndubati mentality yako kana meciria mako gutengerera gutigana atethi hama ruthome kiugo hindi yo na we backup na kiyo that's it tabdino bibi yo mwethera mundu atharie tondu mwendaga nigetha wone kigo Saudire mundu ta Hosea hikia ngoma ri ngai amuria mucokie na ntono na nginya andu maithitu no tharia makiohanira so na kigo kiria ati tiga mundu no tharia ri the Greek word ri tigo tharia rita rimwe ni mundu rathi na mbena gutharia akageria kwaririo acenjie na ndaracenjia nekio kihuthike the Greek word nekio ti ati mundu wathari rita rimwe na ugene kumutiga ni mundu mwariirie mugaikara thi na mundu ucio ka gucenjia no na riu explanation ni ndiri haha riu mundu agwetetera neno rimwe brother kwaja andu ari oru agwetetera na kau kamwe akwetereire nene tandu makometereire bihiani Faruthi kahana tatu iria gubangire maundu Faruthi tugatirire Daudi githe mutumia kana thariri na kithari akehikira mundu ungi na gicoka kimucokia niki tandu ena ngoro ya Ngai ndatonire thina niki ni ngoro no we na ngoro ki ya Ngai niki amuhaire so nitonete andu ingi maithito magitharia na magacokana tondu ni macokanaga so kigo kire kihuthikite haria ri mundu ucio kone amenyerete gutharia no munyite no tharia mundu ucio no mutige niguo mandiko marauga na uyu te gutharagia ri Bible ndimugiritie hikanie uyu te gutharagia Emuthuri kana mutumia ndohetwo hau thoma ringi ndone na understand ati ngumwira atiri mundu wothe angitigana na mutumia wake tiga muteire ni undu wotharia koguo nona ki koguo nona twero niki kingituma mute na haha riu ni uguthathaura tondu riri angitigana na mutumia wake uguo ni muthuri urerwo ni muthuri tiga muteire ni undu wotharia na akehikie mutumia ungire mundu ucio ni atharitie okay koguo angimute na ndanamute tandu wotharia o hikie mutumia ungi ni gutharia ratharia so is it and vice versa ati na mutumia anginyita muthuri ndi matho ithano alaitha mwari wathana tu aya Fraudu tutareta no togo kuhikete muhunjia no nginya hikie mundu virgin ni toguka hau ni turoka hau ni mathondo mathaa ithano mwari wa 32 mwari wa 32 maundu maria mothe muona mekiriga haha ni tukumacokeria kwi maundu matuire mahingicaga andu na ukaga gutaukirwo haha ni tukumataura mothe yes mathaa ithano verse 32 no ngumwira ati mundu uria wothe utiganaga na mutumia wake mundu wothe utiganaga na mutumia wake otiga ni undu wotharia ri otiga ni undu wotharia ni atumaga atuike mutharia tiga no nyita koguo aiko atigana mutumia wako kana muthuru waku otiga ni tondu wotharia ogutuika mutharia no otiga ni tondu wotharia otuika mutharia koguo hindi ria watigana mundu na ti utharia wanyihikia mundu ungi tuka githaria athie guthario nawe no iko mutiganite tondu wotharia Bible ndiuga atuika githaria asa that's Bible clear sokera ringi hau umothe ni umothe mutigatumene by the way mandiko turathoma Fraudu twataro mandiko ni wega riri tu ithe turathoma ru baha tikanona kiugo ingiuga he kiuria warehagirwo kiuga githoma ngegereka gutho utarikitie kuihuria anja tondu uraki understand verse ici no cigo confuse ukotara mundu utaurira wega ri ni gutukanirwo no ngumwira ati mundu uria wothe utiganaga na mutumia wake
o tiga nĩ ũndũ wa ũtharia rĩ nĩ atũmaga atuĩke mũtharia ũrĩa ũtuĩkaga mũtharia nĩ ũrĩa watigana na mũtumia yake tiga gĩtũmi gĩa ũtharia nĩ gĩtũmi kĩngĩ Bible rauga atuĩkaga mũtharia either nĩ mũtumia kana nĩ mũthuri atharia oya mũndũ ũngĩ na gũtharia aratharia the Bible is clear ũguo ti atĩ nĩ mũhĩtania uge mũtumia o tiga ũtharia tu o tiga ũtharia tu no ũtharia tũro kiugo kĩrĩa kĩhũthĩkĩte kĩrĩa ũtharia rĩ ti ũtharia tu nĩ nginya bestiality gũkoma na ng'ombe gũkoma na mũndũ wanyu haya no tũro atĩrĩrĩ kiugo kĩrĩa kĩhũthĩkĩte harĩa rĩ ti ũndũ atĩ tondũ nĩ athiĩ kũma na mũndũ rita rĩmwe nĩ ũndũ nĩ arĩithio gathi nginya we kansora nginya rĩrĩa karĩ nĩ mũhunjia no bado gathi na mbere gwĩka ũndũ ũrĩkũ ũndũ ũrĩa akaga gũcenjia mũndũ ũcio mũgĩtukana mũtigana nake we mwenyewe no ikarange ngoro ĩhone wecirie kũhikania kana kũhika ndoratharia wĩ nĩ mũciri ndanyita onake nĩ kuga ũngĩciria kuohera mũndũ ĩrĩa kĩrĩa mwarimũ agathomithia mũgacũnga tutangĩnyita nĩ ũmenye rĩu rĩ kĩrĩa kĩratũma kũnyita tu nĩ handũ very sensitive ũguo no nginya ũnyite ũkĩenda no ũtekwenda haha thiĩ na mbere nĩ kuga kiugo kĩrĩa kĩahũthĩrwo hau ngĩigua mũtungatĩri akiuga atĩ nĩ continuous nĩ ũtharia continuous ũguo mũndũ no atharie rita rĩmwe na oherwo na mathiĩ na mbere mũndũ angĩenda kana thĩtiguo Bible raiga atĩ mũndũ no ũkore akĩtharia kana no ũnyite mũndũ nĩ atharia na wĩiguithĩke ndikũmũte mũthuri kana mũtumia na uge nĩ ngũmuohera na tũthiĩ na mbere ndiũ kana andũ aingĩ no metĩkĩre ona kũnyita rĩa mbere ũguo na mũno mũno athuri ndĩnyona mwena ũcio atĩ ũngĩnyita mũtumia waku ndikani ũrĩa setting ndikani setting ya community itũ ikiuga mũtumia ũngĩmũnyita nĩ atharia ti ingĩ mahotaga kuohera no ithuĩ atumia na iguo ndĩrona na comments iria cirathiĩ haha nĩ atĩ atumia ithuĩ nĩ tũrĩ ngoro cia kuohera athuri but the Bible allows atĩ twerwo atĩ nĩ ũtharia ũrĩa continuous ti atĩ wakĩnyita rita rĩmwe atĩ ũngĩiguithĩka no ũnjohere fine ũngĩiguithĩka ndũkũnjohera rĩ Bible nĩ karoneka tarĩ kaũndũ kega atĩ continuous nĩ tũrĩaria ũru wa ũtharia bũrũri tambatuke haha takaracamĩrĩra atĩrĩrĩ atĩ continuous na nĩma no rĩu gũtharia gũkũ rĩ tũbataire gũkũ define wega na gũthathaũrwo makĩria ibatiĩ nĩ tũngĩci tũrĩ mĩtako tondũ nĩ kĩũndũ Ngai athũire mũno bũrũri reke gĩkwĩre nona gũtharia gũtoroga gũtharia gũtharia kũu natiguo thĩna aca nĩkĩ kĩratũma tharie nĩ ũmũ wa ngoro koguo thĩna wa mũndũ ũratharia rĩ ti gũtharia kũu nĩ ngoro yake so ũngĩenda atige gũtharia rĩ thondeka ngoro so already rĩ gũtharia nĩ itunda rĩa kuonania ngoro yake ĩna thĩna so kĩrĩa kĩratũma tharie ngoro ĩrĩa rĩ thikĩrĩria ngoro ĩyo nĩ nyũmũ Jesũ augire atĩrĩrĩ nĩ ngoro kũma kĩrĩa kiumagia ngoro rĩ nĩ maũndũ maingĩ na mbao nĩ wĩhia ũguo ndĩgũkorwo yũmĩtio nĩ partner ũyũ ũngĩ aca gũkĩrĩ mũndũ barothi thaa ici na nĩ tũgũcũthĩrĩria gũkĩrĩ mũndũ thaa ici barothi maikara na mũndũ na ndamwendete to matihĩkanĩte to nĩ mendanĩte nĩ mwana magĩire o hau nĩ wagokĩra gĩtũmi ona rĩu no koguo mũndũ ũyũ rĩ rĩngĩ nĩ aingatirwo kwao na ndena kũndũ gwa gũthiĩ agĩthiĩ gũcera kwa Wainaina akĩonana na Wainaina magĩkora matiahikanirie me hamwe nginya ũmũthĩ na matimuga nĩ mahikanirie gũkĩra andũ matũrainie na ndoĩ kana nĩ hũhiku no me hamwe oragia kero wendi nĩkĩ bagaga gũkũ ndena ciana cigana na ndoririo na proposirwo athire gũcera kũu na nginya ũmũthĩ arĩ o gũcera ena cigana o gũcera-inĩ kũu ona kwa gũtirĩ gwathio kuguo ona gũtirĩ kwa racio no wekũ mũndũ ũcio rĩ rĩngĩ ndathiĩte kũu tondũ nĩendete kũhika rĩngĩ ona thiĩte kũhoya ibuku rĩngĩ ona nĩ thĩna warĩ naguo wenda gũkombera ũgathiĩ ũkĩmenyera gũthiĩ kũndũ kũrĩkũ so koguo nĩ ũkorwo na ũmũ wa ngoro na rĩu haha bũrũri ho tũcũthĩre rĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ ma-affectaga ngoro ya mũndũ tondũ tũngĩaga gũthondeka ngoro ona tũthiĩ tũkĩaria atĩ ihiko ndũgatige mũndũ ũcio ũramwenda kamũtige na ngoro ĩna thĩna ũkĩmũtiga so the problem is the heart wow okay tũthiĩ na mbere reke tũmbe tũkinya hau barũthi koguo nĩ twĩtĩkanĩria atĩrĩrĩ gĩtũmi kĩa mbere kĩngĩtũma mũndũ matigane nĩ ũtharia ũguo nĩguo Bible yuga no tũcoka tuona atĩrĩrĩ Ngai nĩ athũrĩte ndigano koguo hingo ciothe mũndũ ahĩtĩria rĩ ndĩbatiĩ gũkorwo na mentality ya ndigano batiĩ gũkorwo na meciria ma reconciliation tondũ Ngai ndatũ reconcile na nĩkĩo atũhoire na bũthi ndikuona atĩ mũndũ ũkorwo no akuhĩirie wage kũmuohera no nginya menya atĩrĩrĩ mũndũ thĩna wake nĩ ngoro
tondona Daudi ri ai na ngoro ya Ngai ni ohire mutumia wake kisici ni nyingi muno thini wa Biblia andu ingi muno urona makiohanira kwa jarume ni makiohanira Daudi atari mundu munene ni ohire mutumia wake akimucokia ari muhiku kungi ni kuririkana hindi twahutirie hundu ucio na njira nene haha hari muhiku kungi ona tiri tari mone turuga atiri turuga haha ni o muthenya Mika akira maundu mo muthenya na ni muhiku riwe ni waro thiete mutumia kwa ti athie ahikio mundu ungi miaka 10 no cokie mucokie ucokie so kiu ni gitumi kimwe Bible yauga no utigane na mundu na no uhikanie ringi na ni to Biblia ni tumi cigana igire tu kiu kingi ni getha nake mawifu ari hau thikiriria riu ha ni ho hega riu Akorintho wa mbere 7 Akorintho wa mbere 7 haya ikumi na igiri Korintho wa mbere 7 ikumi na igiri haya iraga atiriri ni undu wa acio angi nguo sawa ni tandu acio ngiri reke tugie ona ithui no ni nie ndiroiga ni Paulo roga aratara na mataro make ti mwathani angikorwo muru wa ithe witu ari na mutumia utetikitie na mutumia ucio etikitie matura nieri ni atige kumuingata yes frodhi korwo we ndakwira basi icio ngigacita ukwo toitana kinja kindu hau uciaga ndari cirurana Riu andu mathia wa kumi understand ugeka uria urenda Idipoci tu hamwe Tagija idipoci yona oria kiure te Julia ndiye muthuri wakwa ario but mimi niko still single naweza olewa tena ikaro hau ni foundation turari tutiagitie tona kore foundation kuma twaje gucokia tondu kwanja hau icio ni ugucoka ni nyingi twi haha ro ndame ucokia kiu kirugamirire ingi ciothe tondu kiuria kiu no kimwe gigatwist mwena uyu na mwena uria ati ni undu wacio angi ngugo no ni nie ndiroiga ti mwathani angikorwo muru wa ithe witu ari na mutumia utetikitie na mutumia ucio etikire matura nieri ni atige kumuingata twi hamwe furuthi kwe mundu muhonoku na muthuru wake ni munyi wa njohi kwe kono enda maikara nieri matigatigithukanie ona kwa nyi wa njohi akaguka tukamwira thie muingate tokera ringi tokera ringi ni undu wacio angi ngugo ni undu wacio angi twario na ithuĩ tuge o no ni ndiroiga ti mwathani ne Paulo ratara na mataro angikorwo muru wa ithe witu ari na mutumia utetikitie kaja hano igo kaja hatheria ni muru ithe itu ni wa kanitha mutumia tu wa kanitha na mutumia ucio etikire matura nieri ni igo no retikira mutumia uyu no arenda maikari na muthuri ni honoku kwa jana wa kanitha ono muthuri utekaga ati mutumia ni akundaga ni atige kumuingata ndakamuingate na ti muhonoku no expect no akorwo ika maundu matari mega no bauga ndaikatia ndagateo na ruha hani ho baro thina weho igu ati mutumia ni ahonoka ka muthuri ni ahonoka ati roho ni ajereria ndingetungata nawe ati ni uragucia na thi ndufati kwira mundu tondu we muhonoku yo muoyo mwabatie ni muthie na nyumbu riri kwaja tuthie na mbere hau kienda igue tubiga terere tatogeo kigerania ri no togwe iraji Adri thatini haya nake mutumia angikorwo ari na muthuri utetikitie mutumia kono mutumia no muhonoku no wa kanitha no muthuri ndetike babu ruga atia na cio no wingi hau no wingi atumige ni kanitha athuri ti kanitha na muthuri ucio etikire matura nieri ni atiga kumuingata koguo meaning no korwo muhonoku na tutigarire wega mundu atikorwo muhonoku atihike ukira rifae tondu nganda cikuga ati pastor gina boyfriend gitari honoku na nirenda kuhikia marageria ndo mahikanĩtio rĩngĩ na nĩngwenda kwanja hau twakinya ukirarify wega hau tondu hau most of the ladies men at that cases umuthi uyu ri au toni jarite na andu ingi urakwa iritu ingi makiwe nindi kende wiko hiki kandera muhikia ri ugakora kande ti honoku no mendanite no kwerwo mahikanĩtie ti matare marahikania no hau ari mahikanĩtie mahikania rĩngĩ mutumia akakomenya ma no muthuri nake ri ndari nama acio nĩo mararĩrio haya niki paruthi haya na muthuri ucio tumako ni gukorwo muthuri uria utetikitie ni gukorwo muthuri uria utetikitie na ho ni atheretio ni undu wa mutumia wake ni ho hau andu ngi manetete na ho muno
nake mutumia uria utari mwitikia ni atheretio ni undu wa muthuri wake mwitikia cokera igia baruthi ni hega hau ati ni gukorwo muthuri uria utetikitie ni atheretio ni undu wa mutumia wake nake mutumia uria utari mwitikia ni atheretio ni undu wa muthuri wake mwitikia. Ko in short ri mutumia mwitikia no atherie muthuri tare mwitikia na muthuri mwitikia no atherie mutumia tare mwitikia. Now the question is amutharagia atia tigo koma gitanda aca Baruthi ni ame hau ni hau andu matiki ati oka ngutherie tutheranie tutheranie we getherie tutheria we aza no arekire gutheria Baruthi no gitumi atiri andu matharanagia atia ino ni Bible study we Bathi tukwela Bible study tondu ri bathi andu magigacita ukirwo ku Baruthi tega atiri tutomba kuri foundation nigetha no tuhana ma wife nigetha tujigo cokia ciuria no tutangia foundation tutangeri foundation ino ni gukugia na thina muingi mu Baruthi tathoma Efeso kitowe tutige na hawa nini Efeso idano aya Efeso idano yes Efeso 5 tuthomere riri tuthomere muhano 23 23 ni gukorwo muthuri niwe mutwe wa mutumia o tore Kristo nake ari we mutwe wa kanitha uguo mwiri wake o uguo mwiri wake na nowe muhonokia wao. So koguo niguo kihiko muthuri arigithanio no na Kristo na mutumia arigithanio na kanitha na thikiriria riu haha muharu wa 26 ni hondirenda okay verse 25 thoma 25 na 26 inyuwa thuri endagai atumia o tore Kristo endire kanitha na akiruta ni undu waguo niguo muthuri ni afati kwiruta ndano muthuri na mutumia niguo awamure autwe mutheru ri noigwa Kristo muthuri na mutumia na marigithanio o toria Kristo muraga kanitha twarigithanio na twenda kuonia uria muraga kanitha verse 26 niguo awamure autwe mutheru ri ni kuthambia authambirie na mai na undu wa kiugo koguo muthambagia na mai ma kiugo koguo Kristo athambagia kanitha na kiugo giake nake muthuri afatie guthambia mutumia wake na kumuhe kiugo kia Ngai nake mutumia afatie guthambia muthuri wake na kumuhe kiugo kia Ngai na tigitanda uguo no wacokia kiuria giki kiria twathoma mandiko mari nikio ndamo gucokia hau nigetha riri andu matakaje guthambania ati tuma haha no Baruthi tuguthoma undu wake nigetha tunjiririe guthii hari hagirie muharo 15 hotuma 15 Akorintho wa mbere mogaji 15 tuma Akorintho nigetha tucokie ciuria icio Akorintho wa mbere mahali wake chapter moja verse 15 niyo turarikia nayo verse 15 yes rega tiriri no riri mundu ucio tetikitie angithie ri ni hau riu Baruthi haha hena mundu mwitikia no we uri ni mutumia kana muthuri ndetikitie eke atia athie ni arekwo athie ni athie ni gukorwo mundu murume kana mundu anja uria witikitie ti muohe ni uhoro ta ucio ni uhoro ti muhoro ta ucio ndumuhete ni tondu he mundu ugukaga kiuna mutumia muhura bara kamugiria guthie kanitha kamugiria gutuika pastor akamuconorithagia riu to ucio ni araririo akerwo atiri na ti ati ni ndagika imwe no amukiririria ngienda no ni muheri wi agakirwo atiriri ucio ni agithie ko ni akwenda guthie ri ucio no agithie ndikando igwa no urathie ti o muhonoku uyu ungi ndacokera ngevazi yo no riri mundu ucio tetikitie angithie ri mundu ucio tetikitie angithie angitua we ni ekuma no ni egutwirwo we uriko ucio tetikitie athie ni egutwirwo atagitikite kire mutwire already ni mutwire hati ni arekwo athie ni gukorwo mundu murume kana mundu wa njoria witikitie ti muohe ni uhoro ta ucio yes Ngai atwitite
tuturanagie na thayo nona aikone rega kuiguithania na mutumia ni akwendaga thayo kamuthu ni akwendaga thayo owetikitie ni akwendaga thayo ona ni aramuohera ona enda maikaranie no oka akamuhura oka akamutemanga na ni uma ni athie mande kumugitha nduri muohe koguo mundu ucio no athie na ahike ringi kana ahikanie ringi we itumicigana igere ucio tu hatire ingi iria Bible iraiga iria Bible irauga hena kenge kona gukunja okay ndikiongerere ongerera ona ciuko maya matire mandiko-ini maya ni meciria mandu ati ni kuri ikuo cikoragwo kuo ciku tiga gikuo kiria kigwetetwo ni Biblia he gikuo kingi kigitithukania andu he andu moigaga atia bado to gikuo kiria kiagwetirwo hena gikuo kia maundu he maundu mangikuwa wone ndugweterera Baruthi ni maundu mariko macio matigwetaga tandu Baruthi towe tugona atiriri ketuke haha haria thina ungiukira Baruthi tona hena mwitikia no utari mwitikia so koguo uyu utari mwitikia ri ta utimwitikia Bible ironania atiriri ringi no arehe bara ringi no arehe issue ringi no oke kurehe toguo turuga kuhura mutumia ringi kumutama kuguru ringi kurana na gutu gwake ona ta uguo mutumia no ringi na transform ya muthuri kana muthuri ra transform akiri guo ta utimwitikia riu ri Bible gati uyu angithie oneka atia no ru Baruthi ri Oruga atiriri ati henda gikuo kingituma aya matigane na ni kurigana ni ri njui kumithembe tano tacigweta no korwo makeragio horo wa icio kimwe ge icio tucimenye na ikumithembe tano kana era ire njui ri gikuo kia mbere kira njui kitari thini wa Biblia ni gikuo kia hindi ya roho waku watigana na mwiri kiu ni kio twitaga physical death na ni kiru kigwitetwo handu haria ati taru for example ne hogo kuheaha mundu ta David ni ahikirie Abigail na Abigail ri ari mutumia wene wa Nabali no Nabali yakua ri mu Daudi akiura nake akitwetigora nake akimuhikia koguo no auma ki na Daudi e ndungata ya Ngai na toguo ona ni akitaga ta muthejeri wa Ngai na hiki Abigail ni virgin akina muthuri na Daudi na ndungata ya Ngai ri na ni atutagira Ngai gogona ri amuhikia niki na heva ciugite thini wa Leviticus 21 muthejeri Ngai hikie mwiritu virgin ona ti uwe kugatire ndakahikie mundu uhikitio ni mundu ungi Daudi akoguo niki nituka hau so ito ndio topic ingi njuru kwanja ndito muno nituguchapua Leviticus 21 Baruthi nigetha tu understand mundu ma nigetha mataukirwo nigetha tufikie kihingica giki ni tondu ni kiingi muno na Bible ni ithathaurite ni gatareri ku gikuo kia mbere ni physical ni hindi ya roho waku watigana na mwiri kiu ni gikuo kia mbere physical death na kiu ni kio kigwetetwo hau mundu uri uhikite ri in fact ni njira mundu aiko mutumia waku ni akua na wina mbete ni yake mutakina covenant nake atakiri ho umethe immediately ni yake tondu mwatigithokanio nige mwagitigithokanio nduhetwo ni cio kuite no decide gwikaro taiganetie and there is no problem but nduhetwo it is a sign of covenant korona ni atia muri hamwe nake gikuini na nikiona Bible tari recognize mundu ni widow atakinyĩtie miaka 20. That's a point. Don't weta mutumia tena mutumia adigwa atakinyĩtie 60. Bible nigo yugete ti wadigwa no ahike ni agienda tutiera gihoro wa thuri guti muthuri wadigwa muthuri wadigwa nyomi muthuri wadigwa gutitura na weciria niki gutagwetirwo athuri adigwa meha muthuri gũcia nĩ ahiraga na ihenya mũno no ndeciria atiriri na nĩ tũrĩcokia kĩũria kĩũrĩtio kĩũria mũtumia angĩkũmũthuri ahikanie next month or next week nĩtũgũka Baruthi tiruge nginya ũbati kwĩ engage mũrĩtu kaira kĩgera na mwanake tũgũgĩũka ona tũgĩtũra gũcokia ciũria na tũgũcoka tũkũrĩa foundation tũndĩna case teo mũthuri ahikanie immediately ũguo nĩ ta ona nginya ũkarigwo kana nĩ ũrĩa wario ũngĩona mũndũ ahikanie immediately arare nake simple tũrĩguo no gwĩkwo nĩwe wario ũrĩa Baile onado gukire ndo mabagia ndio gukora ndo mekuga yes and from the kumwe kwa mbere ni physical kio nikio tuwe gikuga kere ni spiritual roho waku ungiaga Ngai roho waku ni mukuo that's spiritual death na ti ugete to haria gikuo kiu kinge Baruthi ri ni gikuo eternal death
mundu wothe utetĩkĩtie Ngai hĩndĩ ya ciro gatuo weri magatigithũkanio spirit yake na soul yake igatigithũkanio na Ngai permanently aikirie-inĩ rĩa mwaki na maandĩko maugĩte that is what we call the second death kũu gũtũra kũu mwaki-inĩ rĩ kĩu nĩ gĩkuũ kĩngĩ eternal death ndakauma kũu gĩkuũ kĩu kĩngĩ rĩ maandĩko maugĩte nĩ tũkuĩte kwĩhagia ithuĩ andũ arĩa athingu rĩ nĩ tũkuĩte kwĩhagia koguo tũtigĩtira tũgĩtharathagia na gũkũ tũtigĩtira tũkĩiyaga na gũkũ tondũ nĩ tũkuĩte kwĩhagia kĩu nĩ gĩkuũ gĩkĩ kĩngĩ ndiĩ ndĩrona kĩacio haya gĩkuũ kĩa mũico rĩ ndauga ikuũ gwĩte thĩinĩ wa Biblia gĩkuũ kĩa mũico rĩ maandĩko maugĩte ithuĩ twamũkĩra Kristo rĩ nĩ tũkuĩte kũrũmagĩra watho we are dead to the law Romans chapter number 7 watho ndũtuohete icio nĩ ikuũ cigana ũragweta kĩrĩkũ barathi thiro ici ithano ndaga rĩu rĩ kwĩna toxic relationship na nĩho ndĩrenda mama aingĩrĩre nĩ maũndũ marĩkũ mangĩtũma ũmũthĩ andũ apart from macio magwetetwo tuona Biblia ĩrĩa recognize Mary nĩ maũndũ marĩkũ macio mangĩtũma andũ matigane kana nginya we wĩ cancel ũmere rĩu rĩ haha harĩa hakinya rĩ na ndĩrona counseling ya tene ta thikũ ici tene twĩra andũ meragwo kirĩrĩria ũgakirio na Maria Mary ũkoragĩrwo kũ andũ makoigana rĩu rĩ na rĩrĩ twakirĩrĩria kũ na he maũndũ ona mũndũ okaga kũrĩ ithuĩ tũkona no akirĩrĩrie no he maũndũ ũngĩra mũndũ rĩu hau ndwagĩrĩirwo nĩ gũkirĩrĩria tondũ mũndũ ndagĩkũhĩtĩria rũciũ tũmaũndũ nĩ tũingĩ mũno tũhĩtũmaga andũ mahĩtanie mũciĩ tondũ tũkiugaga marriage is not a bed of roses no rĩu rĩ he mũndũ ũngĩngora akwĩre kana akore mũtugatĩri ũigue mũndũ ũcio nĩ ũkũmwĩra no wohere mũndũ ũcio no maũndũ ma toxic na nĩ wagweta kiugo wega toxic nĩ kuga atĩrĩrĩ your life is actually in danger waikara thĩinĩ wa relationship ĩyo rĩ we rĩu nĩ gũthira ũrathira na nĩ twĩrĩga kuona cases nyingĩ ta ĩrĩa yarĩ ya Mwende ũrĩa wa the Kamba lady ũrĩa wacehangirwo moko na nĩ ũkĩiguaga nginya ona wa friend Diana Kamande relationship ta icio ũkĩonaga atĩ mũndũ ũcio nĩ aragerwo ngero na mũndũ ũcio nĩ ta mũndũ ũke anjĩra na nĩ ndĩkũraga rĩu hau mũtugatĩri ngiri ũhoro wa ũmwe wa ngoro rĩu ngoro ya mũndũ ũcio yũmĩte nĩ wega atherie agakũraga atĩa kana nĩkĩ gĩatũma mũndũ ũyũ aiga nĩ egũkũraga so rĩrĩa ũngĩigua muoyo waku wĩ at risk na hau tũtiugaga divorce at first nĩ tugaga no separate na mũndũ ũcio nĩgetha gũkĩgĩe na mĩario aige atĩrĩrĩ yakwĩraga nĩ agakũraga nĩkĩ tondũ wahota kwĩra mũndũ nawe mũcogothi he ũndũ ũngĩcogotha wĩrwo na nĩ kũraga we he mũndũ ũngĩcogotha nĩgetha matigane ta rĩu nowadays nĩ ũrakora andũ aingĩ ingĩrania na ndogo cia njarĩ rĩu kũrĩa gwake ethagwo kaũndũ kangĩtũma matigane rĩu no amenya no eke kĩũndũ attempt kana provoke muthuri amwe nĩ kũraga no muthuri ukuga nĩ ekũraga rĩ ta imagine rũcinĩ njĩrĩte mũtungatĩri atĩrĩrĩ na we niĩ tondũ twathuri maroragana ona atumia by the way nĩ maroragana nĩ imagine kiugo gĩa kũraga na ndakwĩra we na arĩa maigaga mĩna mang'ũri na we ndakwĩra ũũ niĩ nĩ niĩ ngakũraga kĩrĩi gĩaku nĩ niĩ ndĩnakĩo mũndũ ũcio ndũkaignore hau tondũ before mũndũ akinyĩte kuga nĩ ekũraga ũndũ ũcio wĩ ngoro-inĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ ikare thĩ na andũ arĩa last time twaragia tũigire nĩ wega andũ gakoragwo na andũ marĩ maragĩria uge atĩrĩ na barothi ũũ nĩ aranjĩria nĩ ekũnjũraga tondũ maita maingĩ ndĩrandĩkĩirwo message nĩ mũthuri kuma Naikuru akĩnyandĩkĩra message akĩnjĩra atĩrĩrĩ wakebas warega kũnjarĩria kana kũnjoera thimũ rĩu I will do the worst na nũĩ nĩ kũrekwo ũguo ngĩoya akĩnjĩra niĩ ngũraga mũtumia na ndikũmũraga wika ngũmũraga nginya na ciana so ngĩmũhũrĩra thimũ ndagakĩũrage ngĩmũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma ũmũrage niĩ nĩ ndatharirie mũthuri anja niĩ nĩ ndatharirie last year no na mũirĩtu ũrĩa ndatharirie nake ena nda yakwa no mũtumia nĩ araregire kũnjohera na nĩ ngũmũraga you get na mũtumia ũyũ nĩ mũrwaru omenye mũtumia ũyũ nĩ mũrwaru ngoro tondũ reke tuge ũhoro wĩgiĩ gũtharia rĩ waigua Biblia ĩkĩuga rĩ titorĩa atĩ ingĩkwĩra nĩ wanjogotha iticogothi rĩrĩ rĩngĩ tondũ nĩ kuga nĩ mũracia mũndũ na mũndũ so tũkaiga atĩ mũthuri ũcio no nginya ingĩamwarĩre mũri wakĩmũraga nakĩ tondũ he tũmaũndũ tangĩtwarĩrĩria mũndũ nĩ wĩkuga nĩ ekũraga mũndũ
na ngimuria atiri mutumia waku ni wamea ni murwaru already mutumia waku ni murwaru ngoro ngimuria na ni mugia ngwataniro ya gitanda na mutumia ni tugiaga kugo na mutumia ucio na ni mwega uretikiria muthuri ni atharia na muiritu ungi wina nda yake na ni aretikira ona turi itunda ria wendo ri don't you think that woman ni ageretie so hari mutumia ona ni ageretwo ni amuhete ihinda ria kuhil bajuria kiuria kiega muno Baruthi na ni njui ona pastor ni ekwari uguo horo wa toxic ate ona marakara ma ndanaku tawe mutumia uranjirire muthuri wakwa riu ndina plaster ni anyunite guoko ona kuguru na mutumia ucio no arenda guikara ku what do you expect ona heana example huthu he mutumia ndarehete haha wacinirwo nginya na beturu by the way ndamonire uria ciara nginya cikira aba thecwo tuhiu kanda na twa mugongo twiri acoka acinirwo na beturu no uthie na mbere na kumwira we mutarani ikara ku ndungimwira ni ukwamba kumwira atiriri in fact ona riikeria ria mbere na igutha ria mbere ona gukwira tugwika gukwira ni ngukuraga ndwagwo ni gutikene light ni ukumwira aca ni ngwenda unjire ukunjuraga niki gituma unjurage na he mundu ngikorwo arenda gwika tondu kiukuraga ni gikoragwo ringi ni marogo hihi kana hena kindu kiretia thakame kana something so mundu urakwa ni ukuraga no aguthererie na ni turori na case ya tutangenda hihi gukimitenderia hato hihi kire igoti-ini ya muthuri uroragire mutumia wake ni jealous ni ruo rwa ngoro kona ndingienda gushare mundu na mundu uri ungi so korwo jeri ni ari na no menye jeri ni gucoka acokire muci uriku kuguo ni mambite gu separate ni njiraga mundu atiriri mundu akwira ni egukuraga that's the first toxic reason abawe yeherie tondu mundu ucio nduramenya uria arabanga na taru ni taru munjia yukagia na no ndiri gukuraga riu kaundu kau no koe na itheru tondu riri mundu ucio na tutigire twahitania ati na ihitani nene no still ona igete uguo tari jokes ri no nyende kumenya muthuru wakwa njira ni na still cigo icio muhunjia ni atwirire ni njuru muno kugweta to cikara aria raini ni igwetia thakame no wongere kaundu ha from the head tugaga ri na pastor kiaria no nyende riri mutumia ucio ugucinwo ri ambite kwehera ni kureherwo iritu na atumia nyumba still no muge kana iyo no party mwangituma mundu umere mambe meherano kureherwo iritu nyumba na atumia magakoma gitanda kirio komaga tugaga atiriri time ni hiraga na reke tutu ni tohengesana na mawifa hai kana ta muthuru to ucio aroka akwira atiriri ni ngukuraga Baruthi kuringana na uingihiru wa ngoro nikio mundu aragia ugire mundu wakwa ni ukuraga ikuire ci thiini wake ni nyingi muno na gike no kimwe kihihinyana giacomoka arakwa ni ukura koguo thiini wake ngoro kujurite ki ikuo nikio ikuire ci hihinyana ari horo agikuo koguo mundu ndo gathake nake na tugire icio ni ngoro na Baruthi tukaga atiriri ngoro ingi ya guthondekwo ngoro imehie 13 ndika ni gwenda ndauga ngoro ikuaga mehie 13 na mehie macio ni moru muno na mandiko mugite wihie mukorwo thiini wa ngoro ri ni kuragana utanamba kuraga no ta gutharia Baruthi utanatharia ukorwo na tharia thiini ninga kunia level cia gutharia tondu kwi utharia mithemba ena ki utharia emotional kwi andu matenda akomba ugina mundu uratharia physically agikinya gutharia physically abeta gutharia nginya emotionally gukira andu matharagia emotionally ati ndira kuhurira tu thimu ndienda tu tuonane ki mwiri no reke turane ru tweke story yoyo na tugita ndaini ukona nginya mu act-ini yani mugathari emotion undu ucio ku affect pio ona ku no gutharia ni utharia no ndienda ngoni atiriri gutanoka gutharia physical undu uyu uko umirite na meciria ungiataratarĩrio ungiateithia andu ndui kuri andu mekaga uguo na mageciria matiratharia do you know party nene ya andu ingi especially mutikahure muno ni twaritie na andu ngafu muno na ndamathikiriria muno no ni thiku ici tukoretwo nao muno muno kwanja muno ni ingi muno nginya mahuragira no kaigua akiuga ni eka maundu macio no ndibenda ngecine gutharia Baruthi tuga gutharia mithemba igana kwina physical ira tukiuye kwina mental na niyo turuga haha ukikire andu matharagia uguo to ndienda my wife one kana ndienda my husband one no ni ngugutumira nginya mbica onaga video ona tigo uguo ngikehura video oyaga video nginya ukamasturbate ukionago na mundu waku ona ukamasturbate undu ucio affect mecira maku na wauma hau nduneka undu ucio physical no urenda wa ni wikite mentally na spiritually to ni kuri spiritual atari ni kirogo the spiritual ungigakinya gwitia kana gutumanira ri Baruthi tondu mundu soba ndigweci no oe video ungigakinya kuoya video no weherire umundu-ini ugigakinya ni ukumioya to ni ukuhinga murango ni ukwamba kurwa security kana sawa nona umire kuraihu Baruthi kiria kuri utharia physical emotional mental na spiritual kana baigana ina mana kumugeta terere if you look at a woman lastifully you have already
you have already, you're not trying to do, you have already committed. Ukimorora last free, kile kile tomomorora last free, ni tando ni utharĩtie thĩinĩ waku. So ũgĩtharia na mũndũ physical, ũkorwo ũtharĩtie nake thĩinĩ. Ũkĩmũrĩrĩirie, nginya ũkorwo ma, tũgũtũgana hama. No kwĩhũgũra ti ũru. Baruthi, ketũke haha, twanjĩrĩria haha. Last free, kwĩhũgũra nĩ last free. Daudi kuona Methisheba agĩthamba rĩ, ti kuo kwarĩ mehia. Na Baruthi he handũ ngũgũthomera haha, tutanoka gũcokia haha Mayubu gũtaragĩria, James 1:14. James 1:14. James 1:14. Ole. Tũrakirĩti topic itangiri ĩmwe kuma kĩrĩa tũrarĩrĩria. Rekera batara njau. Ati Jakubu cigana? Jakubu 1. Jakubu 1. Mwari 14. Mwari wa 14. Yes. Haya, rega tiriri no riri mundu ni kugerio ageragio hindi iria ekuguciririo na akahenererio ni merirĩria make moru. Ati mundu ekaga atia ni kugerio? Mundu ni kugerio ageragio. Ketwanjĩrĩria hau ti Ngai ũgeragia mũndũ hau igũrũ, ti Ngai ũgeragia mũndũ. Hindi iria mwagerio, mundu ona udakanoigia atiri Ngai ni arangeria. Ti Ngai ni arakugeria. Nigukorwo Ngai ndangĩhota kugeria, kugerio ni ũru. One. Ona ke mwene ndageragia mundu ona ũrĩkũ. Yes. So no riri mundu ni kugerio geragio hindi iria ekuguciririo na akahenererio ni merirĩria make moru. Koguo mundu ageragio niki? Ni merirĩria make moru. Thiĩ na mbere. Na mo merirĩria marĩkia kũgĩa nda maciaraga mehia. Twĩ hamwe. Merirĩria nĩ maciaraga wehia. Marĩkia kũgĩa nda. Koguo Baruthi twĩna maweba no nginya tondũ nĩ muonana na mũtumia agĩenda. Aca. Koguo he merirĩria mangĩũka no age kũmetĩkĩria maconceive thĩinĩ matingĩcera wehia. Ta Baruthi ndũngĩgiria atĩ mũirĩtu ahĩtũke haha wone. Ai nĩkĩ Baruthi ũgũkĩona tondũ ningĩ mona mahĩtũka. No nĩ harĩ hĩndĩ ũngĩgerera harĩa marĩ intentionally. Ukigera intentionally rĩ ngoro ĩna thĩna. For example uge ndũkũgerera Moi Avenue ũikũrũke ũgere barabara ĩno yumĩrĩire Koja nĩgetha River Road nĩgetha mone nĩkĩ kĩratũma ũmone tondũ thĩinĩ waku rĩ ũcio nĩ mũrimũ wa ngoro wera gũciara na nĩ megũciara Daudi kuona Methisheba akĩũga tu warĩ thĩna thĩna warĩ kũmũtũmanĩra ũguo andũ aingĩ mahĩtagĩrio nĩ maitho. Nĩ kwaga self control. Ndikwenda kuga mũno maitho. Self control. Tondũ Baruthi tuonaga. Na tũrũ Baruthi rĩ ũgwĩthi barabara ma. Ona toro ũguo ũgwĩthi Uhuru Park. Ũkorwo ndaikarĩtie oro ũguo. Ũgwĩka atĩa na wĩ mũhonoku. Na ndũgwa kuona. Kwanja maitho tiga ũguo mona harĩa ũtarenda kuona. That's it. Nĩtarĩ ule wewe mũhunjia rĩu mũtwaye na mũtumia wako hoke mũirĩtu wĩhumbĩte ũru ndakũhumbĩra maitho uge atĩ ndũkuona. Nĩ ategeri gwĩka atĩ. Ona kana wĩhumbĩte wega no kona no ũrĩa ndandati atĩ ndĩ mũru. Ũyũ ti kũiya ũru nĩ gũconceive rĩu kĩũndũ kĩu. Yes. Okay. Cokia kĩũria. Koguo rĩ thĩna ti kuona. Aca. Information ĩyo wona rĩ ũkũmĩtiriti atĩa. No andĩkĩrwo text Baruthi nĩ nyandĩkĩrwo text. Tondũ he mũndũ erĩgĩte kũnyandĩkĩra text na ngĩonia maũndũ maraina text ĩno rĩ na kaĩ text ĩno ma ndirona ta ĩna Ngai. Rĩu hau nĩ kũmenya ndamenyaga rĩ mũndũ ona andĩka kĩngĩ magwĩboko kondo we na thimũ. Na kaĩ wĩ mwega takĩre thuri ĩngĩ mangĩka ũguo. Atĩa? Kuonania message ĩyo atĩ kũringana na ũguo yandĩkwo na wega ũcio wothe. Baruthi ngithe magũbũ ndarĩ haha. Password cia thimũ ciakwa ciothe tondũ na nyingĩ rĩ hatakĩrĩa toĩ. Password ciothe ndĩrĩ haha ndũmũrie. Na rĩu ũndũ ũcio nĩ mwega tondũ rĩrĩ nĩ ũtũmaga wone atĩrĩrĩ ona hatikĩrĩ ũndũ tondũ andĩka rĩrĩ story ya ũthuri ũngĩ waheanaga password rĩu rĩ mũtumia ageciria ũyũ ũngĩona ahete password timo rĩu ndaroraga message mũthenya ũmwe akĩingĩra ma kumbe thĩna warĩ kũneo tondũ rĩu rĩ akũneka na kwanja amĩtiganagia nginya hau akageciria ũngĩona atigĩtwo hana ndĩkĩtwo nginya password ndingĩmbe no rĩu ha password tũrĩũka ho kando tumenye athuri magwo nĩ kũneana pin cia ATM password kana mũne agwo nĩ kũhutia thimũ yore yonge tondũ thimũ nĩ ĩmwe ĩcũngĩrĩirie ndigano. Baruthi
ndikoro kuthira thimo muthi kina mbethi ciurire hanini tombe tukeha tandu ndaingira thimu-ini tukurehe topic thimo ni topic ike ni topic ike tombe tukeha he undu mawe fe gutarageria tandu he mutumia urahurwo he mutumia urenda gutemangu he mutumia urero ni kuragwo mutumia ucio ri toguo ciugo ici araria ati ni ngukuraga rucio ni ngukuraga ndubati kwa ciu tandu ciugo icio ci muoyo niguo tugire na ciethie thiini wa kiroho ya kiroho ri hena maroho baruthi otore ungeja gutharia utharia we ciena watharia mothe kiu gia gupush utharia ni ki is a spirit not just addiction is a spirit ge spirit giki ri kingiaga kwimona nikio baruthi tugaga atiriri ungimenya ndatharia no itikire no coke thio breakiro maundu mangi but the spirit si forza maundu ta maria mundu ri urauga ati ni ukuraga ri niki kiu na ngai ndoraganaga ngai we okay nigetha tugie na muoyo saitani no uraganaga so ko hena roho moru urenda oragane na ringi roho moru urenda rute sacrifice ringi roho moru urenda ite thakame nigetha kihiko kire githire so koguo no wega undu cio karererio tandu mundu cio no agurage na ne hotugaga atiriri kuga ati baruthi ona mundu ni agutemana ruhiu no amba gucoka kwanyu tukuga tandu muhonoku ni ugwite ndu backslide baruthi oragwo ciana ikurerwo no na oragwo ri ona mucirika ngukiona atia ni ni urabata ngikuhunjirie ngahunjirie rusandi yes na goshi ni tukuhutia hau ni ri mundu ni separation and divorce okay of course separation yo yukaga mbere yes no ni ri ungiuga riu ni kurabatara separation ona wi mutarani hihi mamu giki no ucokie ni ri mundu ungiuka kuri we umere riu ri abai mweheranire immediately iyo na tiri atira gwati mwambe mweterere ne horo cio ni baruthi ni separation ni ri muge okay taru mundu angiinuka muteme kuguru ri na cokia kwire ona ni kunjuraga aranjuragaga ri unless hagie miario na andu aria ingi muno moragitwo andu aria manoka counseling magitwira ati ni kana ni ndirahuritwo kana I was almost dying nditikore rita ria mbere ti athuri ingi moka makaringa muthuri kiurago ni akoragwo hega process andu ani makoegwo ringi maigite kana ciiko cia mundu igakuonagia reaction kana na kuri andu naturally makomari arakari muno arakari ati ni arumire na kuria wira-ini kindu twita transference ni wakinya nyumba ri urakaririo wira-ini no guthe nyau umeguthithanie ruthingo-ini nona he andu kana woe gikombe kana irio ni ciaigirirwo ucioe uciharaganie thi mundu ucio marakara macio maceke angicoka rumiririe na kiugo gia na ni ngukuraga we ucio ru ni mundu urakuhere TV ni oragwo na TV ni oragwo kana ni aringa mwana ana mwana ndegwikite a serious mistake ahagutha mwana haragana riu icio ni dalili ndakuonia atiriri mundu wakwa hihi ni arabatara gutarwo kana ni abatara aririo ni mundu ndwagirirwo ni he maundu ma separation maundu ma separation mundu ni atwikire na system ni mundu wa marakara matuku ya mana ihenya na ana kugutha ruhi no ungikinya ati ni agutema wahonoka kamuoyo riu ni mukwenda mubangi horo wa uria akorwo ndangigicenjia ri na ni wega ugicoka kuu umenye acenjetie nginya ha tondu aria maracoka yo maroragwo so and vice versa tondu kuria rubetaru ni he muthuri Joe ndikungweta muno bishop fulani ni aheanire rugano uria ahurirwo ni mutumia wake bara njega piu coka ria mwico bangirwo gikora ni muthuri tocio ri no mo advice ya separation urgently in fact riu ri kesi ya muthuri no ikorwo funny I have a friend ndikendie kuhagweta arumirwo kiromo muthuri ucio akiri ugwati mutumia ucio nake akiri ugwati ucio riu acio ne wigwa ningi ne make mubangira riu ningi no akigwa muthuri ungigakinya kurumwo kiromo no ikiromo gikokinyitanite na kanua ri no na wendo wendo nginya Solomon ndari o understand ona nidi da understand nginya umuthi ni ngikiui mutumia ndahunjagia gicagi mutumia mwake ngora ari mucirika akija muthuri kitu muhonoku ni ugutaragirio ni maandiko mutumia ni muhonoku muthuri ti muhonoku ndurikuru mutumia muhurie bara akiorugio kimutemanga mutumia kijira ni no thakame ndiraura ngimwira niki nigutemangwo ratemangwo mutumia to cio ndungi muramba ikare hau ati manji kuhanira aca mutumia cio nebatie beherere ki to ndamenya ka mundu ni kuguruka gurukite ndamenya mundu uyu kana hiya na assignment ya mucukani ndamenya kana mundu uria mubangeire na mundu wa mutemanga rwa mbere rwa keri rwa gatatu ndagikara hau ondoko ni muhonoku baruthi reke twaragiririe
akĩambe acoke kwao akĩambe futire muthuri ucio tondu amenya marakara macio mokite na akimwefutira gotie thire mweri umwe acokire akihurira akithia muhunja ndiracokire gwakwa ndiaririe kaya wacha kwenda hurwo ringi na nginya thaa isturaria Baruthi ndari horo riri wa 06 na nginya turaria ni acokire ndanirie mweri umwe mari o hamwe ningi gitumi gia kiria gitumirio hurwo one ningi he gitumi gia kiria gitumirio hurwo twihe mundu ucaragiriria tu kura hurwo te magu ngai gitumi gia mundu ni serious muno no rege kitwete siri ha tauga mawe fora uga toka mundu rege nage twere tumenya tiriri no ega ucuthirie mwana ngo tu muthuri kungia kinya muthuri ateme mutumia ri ndukanjirete recire kumutema oro uguo taru ni atura kesi ya iyo arahoragirwo muthuri riko muthuri ni admit ni atharitie na nima na ndugicenjia uguo ni atharitie na mwire tu na hai ogwika atia na ndugicenjia uguo that's the thing mutumia nake ri no nginya tumenya atiriri o imagine pain ire nayo na ruri muthuri nake ri alda mutumia amuhere immediately how ito muthuri no umenya ri ona excuse yake ya kuga ona in fact muthuri ajiraga atiriri umenye nie nderire mutumia ucio na kwenda ngiendera nie kwira tatariri kwa hau hakwirana by the way ni wega okay heriri he wisdom irabatarania ukira muthuri ndirehirie ona in fact ndiragia muthuri ucio atiriri one wa confirm ire mutumia waku kiria aratwirite eciriirie ri riu ukimwira niguo ndirekire so kiria urona thiko ici ni consequences cia uria waigire na riu tondu mundu ni mundu no nginya mutumia ucio angia behavior uguo tondu ndungikijira ni uratharirie no na ni kwetereirwo guciarwo ucoke ukorwo kuigata trust baba kuigata trust na ndiakagwo na thiko imwe kana thiko igiri na no ri uteithagia mutumia gwaka trust kana muthuri gwaka trust itari niwe so muthuri ucio tungiraiguire ni oraga mutumia wake ni undu wa marakara macio ri ni selfless ni selfishness tondu riri ukihirie umenye wa ni wehirie na andu angi by the way aria maroragana makoo magicover something ni go cover up yani wina maundu wenda go cover ndio kiuria yaku gikiuma atia no turaria horo wa toxic maundu maria toxic marakwendanger na mundu ni wo decidaga iyo nake woka gucogothera gwaku arehwo agakoma koma gitiini we agakoma gitanda giaku ucio nake ngiuga atia ni gukuringana na utugi wa mutumia ucio turuhi natugaga andu ni different taru hihi uri muthuri wakwa ngikiririria angiona mundu ati ndioka na thuri ndiwika no makiririria indiwe no mutumia urakiririria ati mutumia wa muthuri wakwa ena mundu gitanda-ini na nie ndi heho-ini ta mutumia urahuragira thimu na then gone ajirite ni uka next week tukiaranirie ri muthuri wake ni wetwo ni mutumia mukuru kumukira na arerwo ati na mutumia ucio na mbeca muno agurite muthuri wake arerwo nyumba iria turaka na tutikwandika mwiritu wa wira we ni we urikaraga kou na ciana cia mutumi na ciana ciaku na ciana na mutumia mwana wa adaptate you get the point riu ndirogia mutumia ucio ati to counseling ndutuagira mundu matua ukamuria atiriri we uraigua atia ni witikirite miaka 5 kuma maikania ni jitikirite mutumia ucio ndungimwira ime gwake nowe angicaca one ndikota gukiririria please no ukireke eke atia uria bible iratuheri iwi ucio no akiume no ngigua andu ni different guo ndreiga tau nie hi no ngiriririe muthuri wakwa no kana higukorwo wendo ngimukiririria angikona uhote gukiririria ri no ndikuona ari wega andu gakoya ritu yona ona tugita ugukiririria ta mundu muikare nake anyway ngai ateithie na naigua kwanja ti umo mari hagwo tofauti o muthenya Baruthi ri tarekenya behutie kaundu na ngwiciria ona utanahutia ri ndeciria no naigua hambiriirie kurehwo atumia riri ngi ni gutecwo na kahiu na gucinwo uguo muico ithe tige kuo uguo nona ni ga process uguo wakira haha wirorere ndwikire kingi kiroka Rutera kegore kaundu ndina case ode nayo ri tondu tonaga tukugia kinya mundu tuge mundu kuya kinya mundu ati ni oraga mundu iyo ni thite level tugwati addiction thite level ya demonic that's a spirit na ndiro hora tuma mundu orage mundu to ndikuona gitumi ona kiriko by the way kigituma orage mundu kana wanyita mundu agitharia kaba mutige kaba mu separate ona kaba mu divorce kuri moiga to ndiru nawe hau robe rike thakame yo waita no igutura yaragia jiaro na jiaro iyo waita hau igutura yaragia jiaro na jiaro na handu akoraga mundu wene ri ndomutige utigane na kiuge ki kana we hetai na tena ri ndari wanyu Baruthi hena case ndai nawe ya mutumia
mutumia ucio atoragera gwati muthuri ni ahikirie mutumia ungi na mutumia ungi na hindi mugai akeriria mutumia ucio akimura thie tauni ukore nyumba kuria muthuri waku igaga na ngai akimurarikinya nyumba iyo ni mutumia uhuthagirwo ni ngai muno agithii nginya nyumba iyo agikora muthuri ucio na mutumia ucio munena kumukira mutumia mukuru kumukira niwe maikarite nake kundu kuu na in fact mutumia akaribisha gone mutumia ucio to muthuri ari wira nugo no ramukaribisha no mutumia ngoro yake ri na thina ngoro yake at least ngai ni amithondekete muno to ndarehire funjo oni ndarehe funjo ri tha ici ndieteithia aonire niguo agikara the by the way no akimwona kamurire sai tando enda kumurura sai ni mutumia tauni ono agicagi magitungana kundu kuri muthuri agiuka muthuri uko akimakata ndo akorire ni ari ha ndu ndauga ni gwathuka no reciragia agiciria ru guku guguthia atia mutumia kimura sauti kamake uri kuri mutumia uyu oka na me au no akiri wa guku undu agicagi ni amakora muthuri ndakiuma wira ni oka ru ni igana ni eri ru kiru gwika atia ri ekwaje kwaria atia ekwaje kuga atia gwikinya ni gukoma ore kwaria ndakinyira hoire ukinya ni gukoma uyu hagicagi ri muhonoku ene muthuri inyu koma igitanda tando mo mukinyerete koma gitanda ri ni reke ngome giti ru muthuri mena ndiramenya ati kora komo giti-ini gugeciria atia na kana tukorwo turagwo tuko kandiki ru muthuri tando ni akihega story yo ni akijire ikomina wasiwasi muno ni tando makirio makome gitanda-ini no to matia menya uri arakarite ri matiaregire mathi mai koma gitanda-ini na ake uyu mutumia wa mburi agikoma ku giti-ini na gugikia woke mutumia uyu ngiri ona mutumia uyu dana mokoko dana maruma dana aria ri aumire nja githi kurira uyu ru akorirwo aumire nja githi kurira ona dana ori oke muria nikio narira kimwana kawe yohana gatia yani no wike uguo no ngore gwaku na ndurajuria akimwira tiri atikire wire hete ithi ndurehete no muthuri guku asa nitini ngurehete guku no wona ndakunegenera ri no okurehete na ni no wadehi ni wadehi koguo ri na ni ndigite gicagi ni ogumutigo uguo agicoka gicagi ndaririe no nyenda kuigua mekuga atia kuri angi mangioya go mangara borithi akite giko wama barothi ndikia garogaro rogama ndikia garogaro ewo mego kiya nari korwo niwe ti kwerwerwo ti text ona ti video na asa kumunyita ni kumunyita na kumukora na akametekeria na ndo kana hede no mugaga ati hihi mari aniriria nira ya mwico tano matikiui na toko higwa keneiria nira na no betioi niki kwa kiriria nira ya mwico tando ria kirikiria tutioi ari mutumia kiruka gica muthuri ndetekirie gukoma taoni immediately rukire gicagi aikorwo kwa mutumia wake athire gituria maru akimwira ngwenda ngai waku gwenda ngai waku mutumia ucio no hoire muthuri wake ihoyera kuhonoka na muthuri ucio no mutumia ngikwira ndirakwira ri magikoma magituika cirika kanitha gwakwa na nginyu mothe turaria muthuri ucio ni muhonoku na mutumia no muhonoku na ni matora-ini yahunjirie hau kai ni atumia igana kudibendaga na uria urasaku kurigana no yes they're still there angimagejirie bara yo ni ngoro ya ngai iyo ni ngoro ya ona akiri mutumia ngire gita kunjira gita ukora muthuri wake ena mutumia ungi akiona atiriri ni ndikumahura reke hinyo ni ramareka ni kana hihi he undu itekaga agikirorera na akiona hati undu atekaga agicoka ngithi that's the point sindiga guys ibezi ndio ngimageria RevCephasKaranjaNaBaruthi also passed through that Fadhili ndio kahau mimi nilikaa na kawai for 6 months kwa nyumba yangu. Wow. Ndio ni hega. No it only takes ti andu aingĩ nĩwe mena ngoro ta ĩyo. Ona atumia hujia mena ngoro ta icio. Nĩ kũrĩ mena cio. Kũrĩ o mena cio. Tondũ to wega ningĩ ũki expose maũndũ. Na rĩngĩ na mũno rĩrĩa atumia na hunjia wakanyangia. Uhoro gakiona andu ha ku expose tondu andu maracambithia ngai in the real sense no wega gwikiririria
ndugakiripue maundu and especially when riu taru woria atumia ahunjie umenye muhunjia ucio wa muconorithia the church at large nikio gukiragwo aria mahetwo maundu manene ri maundu manene ni marorereirwo kuma kuri o who much is given much is expected koguo kuri atumia magikiria tocio no igwo cio ni ahonokirie muthuri wake by that act koguo na tutingenda kwira atumia matigakiriririe tondu nginya tha icio guo kwina atumia moheire athuri yao 80% by the 80% na oigwa giko kiria mutumia ucio ekitwo ukamwira we na nginya ukaenda kumuria na wina muthuri waku ni atigire maundu macio ona atumia magutaria nie ri ithe wang'ania ri athire akiumba na haria ona ni ombanite haria na gwenjerwo mbui gwake so ni gukuringana no na oyaga maundu na njire hana ati okay good riu tuthie haha section iyo wengi mundu hikukite no ahike kana no ahikanie Frodi ona ndio na kile kitajo kwa Baruthi tando Bible ni turire ndo hero ndona ha metereire tugei tiaca tugei and at what circumstances todo kore hindi ugukora muthuri ni ahikanirie we mutumia uturaga ni to mwetereire it is 10 years down the line we uri hau Frodi kile kia bene ngenda kwamba kuria mundu uyu ri mwatiganire niki that's the first thing tando Bible ni atura itumi cigana igire tu mugitigana na mundu no hike ringi that's the thing so na still ona ikona itumi cigire tu gari mutiganite na mundu no ngehika ringi ri ndofati gutengerera kuhika tando no mwatigana na mundu ona kana onyita tugagereka tugatiriri andu ingi meha mara tuthikiriria ona maraturorera aige ao ona matiganire hiko ciao ti tando anyitire mundu agitheria muthenya ucio ana muohera in fact na atumigi mana ohanira kona ni muhanira rita ria mbere rita ria keri ona ngikora muhanira nginya maita takibao so na ringi kona mundu ni agia nginya bara ona ngiri tigotiga na matiganaga nio matigagwo ukona mundu ni akatia mundu to cio ri ndafati ko immediately kuwa ati ni guthi na hike tando ri ngoro yake ina kironda na ngiri cene Isiraeli ri hingo ciothe wena kironda aba ikare hema-ini ohone kironda kiriku nigetho thina bena rugendo mundu ndongimura ati athie hikani uguo ona kone maundu maria Bible macio meritĩkĩrĩtie no nginya kironda kiria giki ati akihone a take time then a take time ri hindi no weke ikinyara uguo ni weka atia ndia kuhika for example Katuga mutumia we haha uguo na tugane mari tugacothie tone itumi iria itumaga andu matigane itumi itumaga andu matigane ndikire ho nyingi muno tuge mundu uyu ri ni matiganire na nige tumikire turona ni genuine thini wa Biblia na ti andu matumi matigane turuke stere tona ha Baruthi acio tio hena kindu kiria ni aciari mafocire kithe tukihanike nona kugu he andu magitigana ni ta andu wa andu suppose muthuri ni ahike thina ina case haha ya mwiritu wiho muthuri thaici gucio na ciana ithatu kukungi uguo matiganire actually ona ageire mwana mari o kihiko-ini uguo ri muthuri agithie ku thaici me ciana ithatu one matiganire ona akina tigirwo na ciana ithatu muthuri no ahike tukere gikire ki Baruthi muthuri ageire mwana wa nja mari o kihiko-ini no muthuri agicoka akieherera na mutumia akieherera na muthuri na kuria arathi na mbere wega ciana na guciana ithatu ingi kuria riu na kuria nja no uyu ni atigirwo hikanirie ringi hikanirie ageire kana mari o kihiko-ini na nja muthuri kagio ri akiuga reke to proceed mwana uria agiru agithie kuria kwa mundu na magia mwana agitiga guku uyu no ahike uyu watigirwo ni akire muhingure agikia kuika niki akiri uthari watuma na ti uthari ni magani ageria kumuohera no bado thi na mbere kiria ngiri kare ha Baruthi niki handu ha mundu ucio Baruthi kwehagia mundu ucio tikabahikite rogamie kihiko no that's a different tariu ndirarora ugirora atumia ingi aria matigitwo kana on such cases ri aingi o prefer kwehia no na Baruthi na niki agathukia kwene urathukia kwene and vice versa ukoraga ingi mego prefer kwehia akoiga arume ndungihota wikara nao ni arwara ngoro riu ri ukaigua itumi iria arakuhe ri agakwira kaba kwehia healing process ni njaga muno Baruthi tondu ona ungihikia mutumia uraimire gwake mwaka umwe ri
mwathi kihiko-inĩ rĩ nĩ arĩ maita maingĩ nĩ arĩ kũnjanjaga ta mũndũ ũrĩa nĩ arĩ kũnjanjaga ona nĩ ũraigua once beaten twice shy atĩ mũndũ arĩonaga ũngĩthiĩ kaĩ ũngĩthiĩ ta ũrĩa aimire ta ũrĩa athire koguo na andũ arĩa manahĩtĩrio na relationship-inĩ maita maingĩ na infidelity rĩ matihotaga kwĩhoka biũ. No tareke tumenye gũtigana nĩ atĩa. Gũtigana nĩ nginya ũkorwo ũbairĩte divorce. Tondũ kũrĩ angĩ maratigana ũguo no kĩgo mũno ehikania. Ngai endaga atĩa? Rĩu bũrũri rĩ, tambe tũkĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ahikanagia rĩ. Nĩ tondũ gwĩ kĩhiko traditional marriage mwathiĩ kũndũ kũrĩa mũndũ ũcio mũtithiĩte kanitha-inĩ na kĩu no kĩhiko na nĩ gĩtĩkĩrĩku. Na kĩo mũgatenia ndia hoirwo kanitha na ndikĩte no wakwenda ndikĩte ũhiki wa kanitha. Acha alafu bũrũri twambe tũkĩhatana kwa tuge atĩrĩrĩ, kanitha kũrĩa andũ hikithanagia. As a first question. Kũrĩa andũ hikithanagia hatirĩ. Kanitha nĩ kũrathima ĩrathimaga. Exactly. Tondũ nginya certificate githĩ niĩ ndĩ valid. Kũu nĩ njĩtĩkĩrĩte kũnyitithania ũhiki. Nĩguo. No kũrĩa rĩ, thiĩte ngaheo kũrĩa gwa registrar certificate ya kũnyitithania mũhiki under CCI. No nyitwo ndaheo under CCI nĩa. Koguo nĩa manjĩtĩkĩrĩte kũhikithania. Nĩ thirikari. Ti kanitha. No ndĩraheo under the umbrella of the church. Nĩkĩo ndetĩkĩrio. Koguo rĩ ndahithania andũ harĩa rĩ, manyithanagie na watho wa kĩ? Wa thirikari. Na nikio kanitha ũmũthĩ andũ magĩrĩirwo nĩ gũtigana ndingĩthiĩ harĩa ndĩta mũhunjia ona korwo nĩ ndamũcainithirie harĩa ona mangĩgĩcainithirio nĩ mũndũ ũngĩ na to nginya macainithio nĩ pastor ona divorce ikoragwo kwa AG. So kanitha kĩrĩa twĩkaga nĩ kũrathima tukaingĩria andũ arĩa kĩrathimo tukameteria ũgitĩri wa Ngai tukamonia Ngai thĩinĩ wa kĩhiko tondũ kĩhiko kĩrĩa gĩtirĩ na Ngai koma no wĩingĩrĩre na no ũgĩthire nĩkĩo tũmonagia Ngai no andũ arĩa rĩ ti ithuĩ tũmanyithanĩtie kĩrĩa macinanĩire harĩa rĩ nĩ marũa ma thirikari na nĩkĩo magĩtua gũtigana rĩ no mathire kũrĩa matigithũkanio nĩ thirikari gũtirĩ kanitha ĩtigithũkanagia andũ aca koguo no gatũnyitania hau na tuigithania hau no ĩko andũ nĩ mendana thaa ici baruthi na andũ nĩ mendana na nĩgwo kinya kahinda mũndũ ũyũ rĩ nĩona ũrĩa gĩko gĩako kĩhana nĩ ndĩratema ngũ nĩ ndĩra nĩ gũgũthũka handũ ha kũraga mũndũ give yourself time kaba mũgĩe na separation first na ĩko mũgeretie gũsolve ũguo ti gũkiuga andũ aingĩ arĩa macokete makahikania rita mahikanĩtie under separation not divorce rũgama rĩu baruthi nĩ ho ndĩrenda twambe tuigithania haha tero divorce tũratarĩria haha rĩ tũna hena kĩhiko tradition hatoko mũndũ ũyũ ona nĩ ũracĩtie tuga nĩ ũracĩtie kwa nĩ ũthiĩte kwa mũracĩria traditionally nĩ ũthiĩte kũrĩa cifo na mũthimo kaithanio kana nĩ ũthiĩte nginya kanitha-inĩ no mĩo kĩnyithanio kanitha-inĩ still ndũngĩnyithanio ũtenda kĩrathimo gĩa ciari na nĩkĩo thiĩ ũgatwara kanyamũ ũkaheo kĩrathimo gĩa ciari nĩgetha ũgeka atĩa ũkanyimũ geka ũhikana ko no kwendwo thaa ici baruthi matarĩ na certificate ti marafata guthii gũfile divorce ũrĩa gwĩkaine legally gũfile divorce kũndũ kũrĩkũ no mũndũ ũrĩa rĩ ahikanĩtie traditionally nginya nĩ atinĩtie kĩande na nĩ igwe gũtinia kĩande ona ndũngĩmũigĩra tũgĩkare hau gweke atĩ we na mũndũ meke atĩ mathina mbere wega mũndũ ũrĩa rĩ kũngĩtuĩka nĩ mwenda gũtigana kanitha rĩ kanitha-inĩ wenyewe rĩ kanitha rĩngĩ mũtikithũkania tondũ tũtihunjagia divorce aca tũhunjagia kũhanĩra na reconciliation no ũkinye mũndũ ũrĩa ndarĩ na maũndũ ma kanitha na nĩguo kinya kahinda no nginya matigane angĩkorwo mekĩte traditionally rĩ matiganaga traditionally ndĩigua nĩ gũthĩnjanagwo ũgĩkũyũ-inĩ kwenda gũthĩnjanwo na rũracio nĩ rwĩkaga atĩa so nĩ matigĩkaga angĩkorwo nĩ mekĩte ũhiki rĩ nĩ mathiĩ magafile divorce na mageka atĩa na magatigana no gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩrĩrĩ atĩ ndiĩ na divorce gwĩka atĩa angĩkorwo nĩ gwakinya rĩu ũndũ ũyũ rĩu atĩ no nginya divorce ĩno yũke angĩkorwo ndwĩkĩte ũhiki rĩ mũgĩthiĩ nginya na athuri mwathi na athuri tondũ he mũthuri mũrata wakwa matigania na mũtumia wake agĩthiĩ akĩigwo nĩ mũndũ ũngĩ aikana mũndũ ũcio nĩ haria tahi na we mwetereire mĩaka ndikani tandũ tukana mũgwanja arũkĩra njĩre mũhunjia rĩu niĩ rĩ ndikĩmwetereire mũno na hĩndĩ ĩyo no arenjia enjoy njĩke atĩa na ndekĩte ũhiki wa kanitha ndĩramũrire ũndũ mũhũthũ mũno oya athuri mathiĩ kwa mwĩrĩtu na arĩa gwĩtwo athu na aretwo maiguithanie nĩ atĩa wega nĩ watuire matua kũhika kũrĩa gũikara kũndũ kũu kana nĩ atĩa mararia ĩno mĩe mũtumia rugire atĩa tĩ nĩ gũconoka ndĩraconokaga nĩ ndĩrenda gũcoka gwakwa
marathie mararia ke uthuri na kiwa athuri mathia mageto makaria makegwithania na ukira niguo watukana oko ni mwekaikanĩtie mũtũgaca no ahika kũndũ kũrĩa nĩ mwatigithũkanio to mũhikanĩtie ki traditionally hati handũ mũrathi gwĩka atĩa gũbara divorce andũ mũtethi twĩka atĩa no yo no divorce. Haya, suppose muthuri mwekĩte ũhiki wa kanitha ndavairire divorce no nĩ mwatigania na kĩhikania wĩke atĩa? Alafu fa tobe tutukania tiriri kũbara divorce tikuwa atĩ nĩ mwatigana no mũcoka no ndo tũkũhetwo woni tũkĩambĩrĩria no nĩ angĩgathiĩ ahike kũ angĩagana no ndakahike ndikĩria Baruthi ndiarega no wa divorce nĩguo tũrĩana no wa divorce na nĩ mwatigana no menya andũ aya rĩ tokorwo mundu uria advocate divorce na marakara na no athi one odekire ri ni mahitia muno na maga no thi for example Cristiano ameka 20 hafa Baruthi meka tena ameka 20 hari ugikiona andu mekarite meka mingi muno gacokanwo na ninyonete nginya andu magicokanwo na ni taru nie ni njui baba munini na rimwe gwitu ni mweke cio baba munini hau ni hamutumia hiketie magitigana agethie kihika hau murimo nigua hikako hau murimo magacoka magitigana kundu kuriku hawa munini yake mucokia nyakuhikite hau murimo murata haroi ruru no na ri ni kone ni ngigwire kuigwa thithi ai nyiko bakumucokia no andu mendanite Baruthi tigana ona mafarete divorce no kuri andu aya mathi marekanira na meka atia na macoka no haya we ciuria guku ni nyingi thika ni tukuritie atiriri thikika kio ni within our context ati kana mundu ni agirwo ni kuhikira non believer gwicia mekoragia pastor acokie ati kana muiritu wa kanitha ni abatie kuhikira mundu utari wa kanitha ni kiuria nguonaga gwicia itima mahutĩtie hau tũkĩambia na ndirona muiritu ucio aratinda akiuria ati ndie ndiracokerio giakwa so ni megukuragia kiuria kiu kana muiritu ucio no ahikie no ndakwira ni kuria ngibange Baruthi muiritu ni muhonoku mwanake ti muhonoku marenda kuhikania mathie ku otheri na andu mari cirarutania ku hatiri kihiko na tukacothiria Baruthi ri omenyaga mundu ni watia tondu tukacothiria saini 12 sikunagia ni woyo riu urenda kuga bibi twiko twiri na mundu andi muhonoku na ti muhonoku tibe ni mwendanite na katwandiriria hau Baruthi ni mwendanite tondu tukinyikaine kwendana ri tugaga atiriri nigetha mutuke kindu kimwe ri muthio tuikaga kindu kimwe na stage ithatu mutuikaga first kindu kimwe spirit to spirit spiritually no ginya mukoro ti mutuke kindu kimwe na nja tugukoma kimwe ri kindu kimwe futuko kindu kimwe spiritually tondu Baruthi ungihikia mundu na mutie na believe mwe no mukahitania nyumba mukombo tutigetie undu mwe no mukahitania tondu menya kwaje kora kwa mwitu ni muhonoku mwanake ti muhonoku na ni mwahikania mutie na wetekio mwe muti believe ti undu mwe maikara nyumba ri umenye uria kiongo no ni uyu na ti na ti mwetikia koguo no ga control akondo kuria no kaongoza maundu maingi ni muthuri okamugwithia tano wetegerire so already no a mess up owe mutigathikanitha mutekerire ogwa hana mutekerire ogwa hana na no nginya mwathikire who's now koguo ukora riri already mutire kindu kimwe spiritually na Baruthi thiini wa kuhikania thiini wa tukugatire thiini wa character thiini wa unity ri he maundu mana mari haga unity turi macothiria handu ha kindu kia mbere tubati kumenya atiriri twitikitie undu umwe theologically are we in the same line faith yemwe ndukahikie mundu a different faith nawe mutingegwithania number 1 sorrow to soul sorrow ni kindu kimwe are you friends niwe ni arata kindu kabere ni spirit to spirit sorrow to soul then turorere physically now physically ni ararigia wajagia spirit soul then body tu kindu kimwe ni tura connect spiritually ni tura connect thini wa soul na thini wa purpose thini wa matu wa manyu thini wa ki na no mukombo connect thini wa purpose thini wa soul na muna connect kimwiri muragucania kimwiri no mutira connect spiritually the key is spiritual tado hiki ena spiritual mwingi likana mundu ria betone ngai are the man was spiritual and physical male and female ni mari physical the man was spiritual riu rikiuria ni makihikanirie na maybe ona kuria githomaga kuo ni makitekererio mahikanie mahana ugu alafu number 1 ni kuri consequences
aikono ahikirio cio kwenda conscience ni ndio mutumia borothi na ndanagweta haha mena miaka 25 we ari muhonoku ona ari munabii muthuri ti muhonoku na nginya umuthi ndari athie kanitha ona ungikimuhunjiria atia mundu ucio ndombeje arakiona ni akuhotire so utheri na nduma gutiri handu nginyitana so that's the thing no ngikono we korire handu ta hau na bona menya kwena consequences tobe tukaneri uguo cio kaga handu hariko na still no tugubatara tumenye atiriri mundu muhonoku no nigetha riri kanda no ethie ikimenyeka tufarikia mundu muhonoku ethie honoke faster wakane honoke oku na hau ni hoforo turu atiriri hena science ikomnaigire ubatie kurora utanahika no utanahikania sirakuonia ni woi kana tiwe bas atweshira ndiga no ona giuria kingi nĩ nyingĩ okay hena ngwĩciria he andũ moka thutha barothi na matana nyita ũrĩa pastor explainĩte ũhoro wa mũndũ gwĩtĩkĩrio kũ divorce nĩ ũrĩkũ na nĩ atarĩirie wega mũno no hena kĩũria ndona kĩa rimari ũhoro wa gũcoka kũhika rĩngĩ na kwĩna andũ maragio atĩrĩrĩ atĩ ti Bible kũrimari no pastor nĩ atarĩirie harĩ iga atĩrĩrĩ ũyũ wahatigwo tondũ mũtumia ni athie nja kana muthuri ni aima nja uyu mandiko maigire ti muohe uyu no ahike ringi kana no ahikanie ringi no wega gu clarify tondu na ka discussion karathie na mbere hau ati uyu watharia ni agitharia na metikaniria ni tugutigana uyu wahatigwo ri uyu no ahike ti muohe niguo mandiko no uria watharia aikare uguo niguo mandiko magite yes ndakahike ungihikiririo no wagwo ni kwehera na mundu menego no kuhikia tumia ri ati uhikiririo no ucio atikaro kuhikiririo muthuri tondu ucio ndwe ni utharia ijaza bora kiri kutharia ucio ni utharia kuhikiririo muthuri nego no kuhikia tumia ri tambotige wina mutumia orathi kuri ungi ucio kiri utharia ni utharia mutumia ucio no aikare hathikire to kuhikiririo barothi ucio ni utharia ti kuhikiririo ni utharia na ndio aikarite ni undu ni marenda ikara ni makiririirie no mangienda guthie na tutire ima mathiiri ti muohe Jesu ugire kiamberia kwa atia muthuri na ne hoto njeririe muthuri mutumia ti muthuri na atumia okay no aria makiririirio ri ikara hau to ni amuite riri gukiririria na tumere no ni kuri consequences ni kuri consequences gutire atumia thini wa Biblia maikarite kihiko kiega gutire nyonia ni thomete Bible nyonia tondu thiku ici kwina andu barothi na ni urona nginya social media kuyurite uguo ati nie na muiri wakwa ni ndoya muiri wakwa riu turatire tuhaganite uguo na ni turona kona ati aya ni ahikie ri a mundu uri uria umwe no andu acio mangeika ndimangiguikaria thi ni kuri consequences nicio metikirite makagio atiriri ni sawa ni hariri barothi muthuri ri ni arehe mutumia na ndenda kumuti na ndenda wiki ogwika atia okay na ndenda kuruta ba na wina ciana ogwika roha Gati chao ziaro iga koguo de muhore niwe nguhe kiuria nguriirie personal kiuno ya njuriirie gwe muhore umagara one of you akiokokea kwa ndoa itakuaje akionokera kwa ndoa niki thimutie guo nikuhikania muri honoku tacokera ringi okay ngwici ni hare ha kuhikania mwanake na mwiritu umwe muhonoku no ri ngitari muhonoku akore one of you akiokokea kwa ndoa itakuaje niho gututhomeire Paulo akiuga rĩrĩa pastor akwĩrire pastor no ũtheria hau ngwĩciria you are in a better position to no kũgwetete atĩ mũndũ angĩhonoka thĩinĩ wa kĩhiko rĩ ende gũikara rĩ nĩ sawa ndakamũtige na gatige ũtahonokete unless agĩkorwo nĩ atuĩka toxic kana ũyũ ende kwĩyeheria ũyũ ũtarĩ mũhonoku atue matua nĩ ekwĩyeheria hau nĩ mũhĩtĩkĩrie no we wahonoka ndwagĩrĩirwo nĩ kũmũbu tondũ maandĩko maigire atĩrĩ ona no ũtũme itoke ni ho hatharanagia oito no muhikania andu ri matari honoku muhonoke gatagati okay ndubati kumutiga ona toro uguo mweko kendo kia baruthi mweko ni mwatiganite na mucoka mwicirie gucokano na ira akamura cokano ri mwiritu ni ahonokire tuika wa kanitha no muthunde reka atia ndungiaga gucokano nake tondu we no wahonokire asa ni gutigana mwatiganite kwenda separation yatikite place na ngono ni irahirire na no mucoka na tuga the keyword is divorce tondu Ngai ni ahitete divorce the issue is hey hado wakinya mukona
nä mahaä no rä må tingikarania ä tondå he arå haha no nginya tondå ningä ndå ngä kä å ragwo atä wikare harä a o gä ikaraga atä hau atä å thi igå rå wata gwä twara å tetätwo he må ndå å kå rä tie atä rä rä må thuri wakwa mä aka 20 atä må thuri wakwa mä aka 20 ndakoretwo agä nä arwarire by the way ndika nä gacunjä rä iguä te nginya gatiba-inä rä gwä taga kogona gacunjä karauga må thuri å cio akorwo rä rä mwä kä hiko-inä no rä ngä nä akigä ire issue cia diabetes angä korwo hihi kä rä a twä taga libido yake nä yathire thä må tumia nä ekå ragia kana we mwene no akorwo akiuma na ndakå rä tie kä å rä kä u nokora nä kwagä a må rimå thä inä wa bamä må rimå å cio no affect må ndå rå me gå function maita maingä nyonete hutagia rå me so nä hakinya handå må tumia arigwo atä rä ona rä ngä nä wa confirmirwo nä ndagä tarä haha hatirä mwä hoko å gwä ka atä no akonfirm ndagä tarä auga atä aiga må thuri å ndarä hä ndi no mandä ko må gä te tä rä må hoko witå no nä Kristo in the reasons mutumia ndarakenera matunda ma kihiko itunda rĩa kĩhiko gĩake no nĩ kũrĩ kaũndũ tũkiuga till the do us part tondũ nĩ wakenagĩra nĩ harĩa ona tũkaikaria na mawebu rĩ tatu arĩngĩ wĩna mĩaka ta reke tũkaikaria bro tũkaikaria na mawebu rĩ mugaga atĩa kũrĩ na thĩna na gũtarĩ kana gũta so ena libido kana atarĩ rĩu pastor wĩikare ũguo tondũ ona tũtiikanagia ona tũtakĩikanagia nĩ libido ĩni twĩ hamwe hau toto kũigĩte atĩrĩrĩ rĩu gĩhikia mũtumia agĩe mwana by the way nema ũgĩhikia agĩe mwana ũgwĩka atĩa kesi icio nĩ cia gũkũhanana ũkirĩrĩrie athaca tiga ũguo mwĩhote ona to ũkirĩrĩria mwĩhoke Ngai tondũ nĩ tũrona Isaka akirĩrĩria mũtumia wake mĩaka igana 20 ategũgĩa mwana gĩkona mũtigĩte na mĩaka 19 na wacoko makeo ciana cia maigana mwana ona tiga ũguo no mũtige one ũngĩigua nĩ aragĩrire tũkiũrĩte kesta icio ona ngũragia mũthuri angiuga akĩngĩtĩkĩria mũtumia wake athiĩ rĩ yagĩthiĩ acarie keno na njarĩ kana ũndũ ũcio nĩ wa kabu you know we could taru haya ũndũ kĩũria gĩkĩ bũrũri kĩrĩa harĩa kuonete no gũtuĩka atĩ mũthuri haha na mũthuri nĩwe wĩna thĩna na nĩ arenda mwana handũ ha gwĩtĩkĩria mũtumia athiĩ ethe mwana na kũrĩa rĩ bati adopt tondũ kũmwĩtĩkĩria rĩ tũbatiĩ maũndũ mothe tũbatiĩ gwĩka rĩ tũbatiĩ kũma base na circle of the word angĩkorwo ũndũ ndwĩtĩkĩrĩtio kiugo-inĩ rĩ ndũngĩwĩka kana nĩ mwĩtĩkania na mũtumia kana mũtinetĩkanĩria as long as ti Bible ndũngĩtĩkĩria ta mũtumia atĩ thiĩ wethe mwana na nja adopt mwana haya he kĩũria ndona haha mũhunjia divorce yes kana divorced no anyitithanio hiki kĩu kĩna ngahĩha ciĩho kĩu nĩ kĩarahũrĩte ngahĩha nĩ ta rĩrĩ nĩ ta cancer ya divorced kĩoyo gwĩtiguo no atarane bale tu atata kwa ndũrĩrĩ nĩ kũrĩ callings tũtombe tũnjie nĩ kũrĩ callings tondũ Paulo ona aratara kĩhiko haha atakĩrĩ na ndarĩ actually are divorced nĩ atarĩte mũno maithe hana nĩ ũratwĩra ũrĩa andũ me kwa ona are divorced nĩ tũhũthĩrĩra kũrĩ are divorced are na mũtumia maigana are divorced na no aratũtara na nĩ Paulo aratũtara so arabu no egatuga atĩrĩrĩ ndũngĩjaji mũndũ na past yake let's start from there tokorwo mũndũ ũyũ rĩ ndũngĩmenya nĩ kĩgatu mahĩngĩcani na rĩngĩ mũndũ ũcio na nĩ gũtemwo atemagwo kĩ guoko kana ona ngigore nĩ ekire atĩkĩ twabe twanjĩria hau mũndũ ũcio no mwĩre atĩ rĩu nĩgetha atĩ mũndũ nĩgetha ahote gũtara na mbeca coke harĩa you get kana ta Paulo mũtumia wake agakorwo agiriria tungate tarũ tũgũtiga mũtumia Paulo nĩ mũtigire tondũ nĩ ahonoka na nĩ kĩrĩu akiuga atĩ nĩ niĩ ndĩraria haha atĩ ũyũ ũngĩkorwo nĩ mwĩtĩkia nĩ aramenya nĩ agereire hau ena experience aragia through experience so ndũngĩka atĩa rĩu tũkĩha Paulo tuge atĩrĩrĩ ũhoro kũnyitithania rĩ kũnyitithania gũtinyithanagio nĩ mũndũ kana nĩ mũhonoku kana ti mũhonoku kana nĩ ena mũtumia kana ena mũtumia twambe twambĩrĩrie ũguo father akĩnyitithanagia na ndarĩ mũtumia by the way ona nĩ thirikari ya mũndũ pa ya kũnyitithania ũhiki bas kĩũria kĩu nĩ gĩaco o hau arĩkia naho rĩ kĩu nĩ gĩacokio ciũria gũkũ reke nguo nĩ nditũ what about we have been married for many years, the lady give her life to Jesus but mzee hajaokoka hapo panaendaga aje tugucokete kiu kiriko
what we have been married for many years, the lady did give her life to Jesus, but mzee hajaokoka. Yes. Kile tushokiri. Hatina problem. Ni maikare kihiko-ini. Thina mbere gutharania. Through kiugo ti gitanda-ini. Through maandiko. Kumuhunjiria gwika ati na kuhoya na gwitikiria Ngai. Aiko nyingi atumia makire honoku thuri ti honoku. Ona thuri ni honoku tumia ti honoku. Haya, tareke tuke kesi ingi. Ndarora andu aria manjite ndimethere andu na bana ni atumia. Athuri o meko. Fraudri. Nego tira matiganire. Tobe twanjirie hau. Most likely. Na ringi nego agene makuire. Ona kuri nginya ta kesi ukoraga mundu ni akuire no no wohetwo ni family igikwenda ndienda urehe mundu ungi. Is it really the issue ya kuhiko fraudri ni personal. Ndubati gutura matu ni mundu na tugicuthiriria itumiri tumaga one andu nginya maratuma ma divorce maundu maria mararehe divorce. See, divorce ndĩtĩkĩtio nĩ Bible no kwĩ maundu maratuma andu matigane thikũ ici gũkora rĩrĩ wahikithirio kĩa hinya ata andu rĩu baraũthi family yanyu kanyamu na we mundu ũrĩa ũrenda ndarĩ kanyamu family karega ndũngĩhika kũu hikio nĩ kang'ethe ko nĩkuo twĩ level ĩmwe no kona nĩguo kando mahikanagia level ĩmwe baraũthi kataragia na mũtumia ũngĩ aranjĩra atĩ mwanake wake hikania kũndũ kwĩna itonga mũno rĩu aboce twĩhinyĩrĩrie piũ tondũ no nginya ige mwire tureva standard maintain the standard ni nini kana gerwo kana ona makigiragwo magiragwo ni uraherithie mwana witu ona ti uguo ukiri kundu ngigura na baraũthi guthikora cio no nginya tore milioni ĩmwe nita mwire tu urenderio ati riu ni milioni no nginya gukutangira cia milioni ĩmwe na kuracio utithiraga ona ukiri ndu magire gwika hiki ni tandu ati matitwarite ruracio na racio utithiraga ni kindu tio kana kanini agiukaga ningi no ugire ningi bũrũri ni ugatũtikaniria handu haha mundu ndakagirio kuhikia mundu tandu tu akirathi ngai angimombarĩria mũthenya ũmwe tio kwa kirathi yo nginya mũkire kirathi kĩanyu so kwĩ mundu mahikanirie na ndendaga no ni tandu aciari mamũbocire na ũkoraga ũndũ ũcio nĩ weka atĩa nĩ matigana nĩ tandu nĩ gũbocwo mabocirwo ti wendo warĩ ho kĩrĩa gĩatũmire kĩhiko kĩa Daudi na Mika kĩrehe thĩna kĩarĩ gĩa gũbocwo. Haya, he mundu rĩkĩ rĩ handika nĩ gĩgũcokeka what if the lady gets saved na mzee join this Kikuyu kema whatever, how is that faith? Na bwana ndũgĩbatiĩ kũmũtiga aca harĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma mũtigane nĩ wĩtĩkĩtie ũngĩkĩmũhũra na acenjie yes okay no acenjie wow nginya ũkwĩra ũrĩa ũkũragĩtuĩka thikũ ici nĩ ũkũgimarithio kĩa hinya na stereo no ikiarĩrĩrio nĩ gĩkia no gũgweteria ũguo nenda na gũboci ame no kuo no gwete nenda na boci so nĩ wĩrĩ yaku na ningĩ hau hatirĩ gĩtũmi kĩa divorce hatirĩ gĩtũmi gĩa tũmũtigane ningĩ rĩ tugirete bũrũthi ndũgaikare na mũndũ na mentality ya mũtigane ikorwo na mũndũ nĩ mũrĩhĩngĩcana tu wife ndarĩ haha nĩ maigana tona hĩngĩcana ai maingĩ mũhĩngĩcanaga ni andu no makwĩrire izana tondu andu rĩrĩa maikarania no nginya kũgie na issues yoka tondu niĩ nderetwo differently we nderetwo from a different place so no nginya kũgie na disagreement and they make you stronger and they leave you they istigutigaga strong. All right, he tukinyie hau tekana nĩ tũhĩngĩcanaga gĩcigo nginya hau gothi ndĩra mathaa maitũ mathirire na moina ndĩreciria rĩu tũrorete mathaa merĩ ake tũtigĩthira ngengomite gũtha mathaa maya merĩ ciarĩ makũmbũka kumbũka so tũkuga atĩrĩrĩ nĩ twaheana analysis njega ya itũmi igĩrĩ iria ci Bibilia-inĩ cingĩtũma kũgĩe na divorce kana andũ matigane na twatarĩria itũmi iria ingĩ cingĩcũngĩrĩria cingĩcũngĩrĩria ũndũ ũcio ũke but under several circumstances ti atĩ straight no ndũgũkĩũragwo atĩ wĩroreire so kiumia gĩũkĩte nĩ tũkahutia ũhoro wĩgiĩ courtship andũ mahikanagia nĩkĩ na maũndũ 12 ma ũbatiĩ kũrora ũtanahikia mũndũ ũtanauga yes I do bas good. So mamu hekiugo kwenda kuongerera ndigakũhingĩria no kũhe kaũndũ kwenda kwĩra aca nĩ ndakena mũno na nĩ njũĩ andũ nĩ marateithĩka na you see kĩrĩa kĩratũma kwĩna maũndũ maingĩ mũno megiĩ ihiko
na ndeci andu no meguthie mateithikite na ndirona andu makenete muno na ihiko no ikurugama thank you nundu wa kanya kau na ndikimaririkania ati mundu wothe wina any personal issue arakigerera na agikorwo ni maundu ma kwenda kwimenya muno makiria kana kiundu gikuriaga na ni uremagwo ni gutwarithia muturire na mbere nikio counselors me hau to work together for therapists ona maundu ta maya makiri maihiko na relationship tamahe namba tutano imahariwe. Thank you. Namba yakwa ni 0712 759 484. I'm a therapist and nituguteithania nigetha ugie self awareness kana undu ucio kurituheire ugikuhuthia. Amecokera ndimandikire haha 0712 759 484. Good. Rega maiga tuthie na mbere. Rega tuthie na mbere barothi tuendelee ai mathano mathira kiumia kiria kingi mahinda o ta macio na goci turi abagiriria ngahugu mugwanja-ini akaroka ya gahugu mugwanja ni roka wega ikata andu othe makomokira uguo nje mekuhe mekuraka tu ni hindi marokira makoretwo beki no hindi yathira mathaa meri. So thank you so much. Ujendika hayo ndu kwenda kulikia na gutana hoya nguga telephone heki ndike ndona haha no wega o clarify hau tutinauga fresh tutinauga father ni divorce kana divorce tuga mundu utari na mutumia father ni anyitanagira ndai na mutumia koguo na mundu utari na mutumia ri no anyitithania uhiki tondu kurigana handu hari hacainago hari ari hatiandikitwo ati mundu anyitithania korwo hikana ati asa no anyitithania no go clarify how okay andu matigathie bakiuga tatu na ithuothe ndethe tukoretwo twikatho in fact mami witu ndi kathole muno so tikienda ati ndenda utuka father runani tutigire nayo mene ni turite nyingi bura cia tutige koi andu batiathia wega ya giteithia na baadaye frozi ni wega ndo tukitare mundu maciku muno mereri no ga net tukahuthira ona example itu ure damu mitire wow hatia gutoegeza iyo ni session ni kando we iyo ri ndiciragia no ikorwo iki encourage dada ingi haha muno iyo ndiende ko session kando atanora tu mamenya gucoka comoke topic ici itanathira ri he Thursday mwe tugaikara haha muheane maundu macio yes tohoe mothe turagucokeria ngatho ni tondu o wega waku ni tondu watha ciaku ni tworeria ngoro nyingi na ni cia cenjia baba ni uga tondu we ni wohandaga kihiko ndukenaga muthamaki andu magitigana no muthamaki wendaga andu marugame na andu muthamaki maturi horo wa wendo muthamaki hiko ciothe ciahane twaciariria twatangatha thayo waku twatangatha urumo muthamaki twatangatha kuhanira roho wothe wa gutuma kuhingisa roho wothe wa kurehe bitika roho wothe moru wa kurehe njuragano roho wothe muthamaki kurehe maundu motherie twamakanja twarie hinya waku twarie wega waku no hotu waku twaruma mibango the ya ngoma twaruma mibango the uria moru twandikire muthamaki anio mahotani no monekanire na muthamaki we hamwe na ithui na niweka maundu maigani iguru riao thini wa Yesu Kristo hoya ona twetikia amen amen thank you so much tuhe namba yaku ame ndina bahata ndo ndina mundu rahe ureka ati na no ngoretwo na andu maroiga pastor makakora gwe busy atia timucaritie ore tugira no na Mondays na Wednesdays angihora thimu no nginya na no wega ndimere na ndimukira rifaire haha mwenye Wednesday no igwa ni royo thimu no ni kugia no ndo wa hina hi by the way tigote nyarika kia kutetera tu henda kuhurire ndaira gatandu ari ngimuthi ni Wednesday hindi ya njiri wa seminar rĩu ta imagine gia gukuire na uru no igwa ringi ni hoka kaundu ukaguthuka so Wednesday na Monday 0726 511 792 0726 511 noko we gukuri Tuesdays na Fridays toragia one on one ndoke one on one okay uriesi yothe yes very good riu ni nani ngumwira ntiriri number 1 na hari mundu gwetereire heki simu de bidago no kemire heki simu ndorago guo ngone no ri no ri muru thiaga akinya Kenya ataki ucio ri muhangire na ihenya ya ICU kabakorori critical unit anyway so thank you so much Murori wa Barothi wa Thayo TV bica no turahura we ndu uroga kuhurwo bica yaku ndiu ni ukubatara ukihurwo gabica kega na thank you muno kuri andu aria othe mokite kuhurwo bica ona aria
arĩ gũkũ kinya Saturday na couple yarĩ gũkũ ndakona ona nĩ kwa ngwĩroragĩra ndĩ ngari-inĩ Nomeka fishaka unikega muno he family. Nikega. Ona ndagekira haria Facebook-ini. Nimegukona ona kwa bro diesel na kwa niangia mekirira hau uguo. Riu anyway. So ugiendaga fishaka na ingi nyingi na twina design nyingi muno kundu gwa kuhurirwo kundu ngenda kuhurirwo ni twikaga tuhuraga bica cia nja aiko wi no hikira no wende tugukavire video kana bica na ona aiko wina kabathi kana occasion yoro yothe no tuke kuhura bica ku kana video ugenda ukakuhurirwo bica ya indoor ringi mwino mwendwa wa ndurenda ku expose ona ciarĩ kĩo no we tũgwĩkĩria itionagio mũndũ ũngĩ tũbica tũthaka wetwa family ũgũbatara gũka haha andũ aingĩ nĩ matiũĩ Shujaa Mall Moi B Center B Center so B Center rĩ wĩ mamaru C B Center nĩ ndagĩka ngwĩciria 4 kana 3 na noho he Greenspan Mall na Greenspan Estate Nazra Manyanja Road o kĩrĩa ũrĩ nyita no ithuĩ twĩ Social Estate o hau ũguo Gate C House number 377. Kanohure thimu 0798 008 no to inbox na nitugukuhe nginya directions no ukende oni andu ingi mendete weekend muno so nitugucoka kuhingura on Sunday Sunday tutirahingura tene no maita maingi ni undu wa andu mbica ndiro ni andu ingi mahotaga kuonekana weekend woneka weekdays ni okay woneka weekend we shall schedule on Saturday and Sunday as well to no umekanitha wigure kenjoe family handu ho muthi guthia utingire tuthiega photoshoot na nikaga igakenagia andu aya kahinde modaketi oguo no icio ndingikuhe riu oguo niguo kuhana 0798008008 niguo ngikihura thimu yo ri ona ngitucaria kule Instagram Facebook YouTube ni ugutuona na ukebook to nginya email itu ya farodhistudios@gmail.com ukenda kubukira hau it is well. Thank you so much and God bless you. Now make sure no wa subscribe no ge subscribe reginya Reverend ni ali channel yake itago by the channel yako RevCephasKaranja YouTube channel di how subscribe na hujagia ohwaini tigo mothe na Sunday so every single day ugimura hau ni ukumwona so make sure no wa subscribe na ugithi channel ni yako hena kanyamo kandikitwo join hau make sure no wa join ugenda gutuika partner wa Farodhi wa Thayo TV tuhe mundu tugurire kamera ya mundu tugurire kamera no na hari o ungi yake ijira anajua hau gikora nginya speaker ona he mundu ngigwa gitegia photography ni ngumweka atia so kenda gutuika partner wa Farodhi TV no kuhura thimu yo 0798008008 ndoiga partner tondu warire mawira maria maingi ithuĩ turutane ma guteithia so ungenda gu partner na ithuĩ gutu support niga tukahota gu facilitate maundu macio mothe ngaitu ni gukurathima. Thank you so much and God bless you.